kĩeha gĩakwa. Wĩhotaga gũthuthuria ngoro yakwa. Nĩ mĩingĩ itahotaga kwĩra mũndũ marĩa matũmaga nyone nduma. Wacemania na kĩeha gĩakwa, nĩwe ũtheri ũrĩa ũthengagia nduma. Ũnjĩkĩre ũrĩa mũndũ atangĩka, ũtige wahonia ngoro yakwa. Cemania na mũtũrĩre wakwa Ngai. Cemania, cemania, cemania na mũtũrĩre wakwa Ngai. Cemania naguo ũmũthĩ. Ũka wĩke ũrĩa mũndũ atangĩka. Ũka, ũka, ũka wĩke ũrĩa mũndũ atangĩka. Ũka ũnjerere ũmũthĩ. Gomana na mũtũrĩre wakwa Ngai. Gomana, gomana, gomana na mũtũrĩre wakwa Ngai. Gomana naguo ũmũthĩ. Ũka wĩke ũrĩa mũndũ atangĩka. Ũka, ũka, ũka wĩke ũrĩa mũndũ atangĩka. Ũka ũnjerere ũmũthĩ. Cemania na mũtũrĩre wakwa Ngai. Cemania, cemania, cemania na mũtũrĩre wakwa Ngai. Cemania naguo ũmũthĩ. Ũka wĩke ũrĩa mũndũ atangĩka. Ũka, ũka, ũka wĩke ũrĩa mũndũ atangĩka. Ũka ũnjerere ũmũthĩ. Ũka wĩke ũrĩa mũndũ atangĩka. Ũka ũnjerere ũmũthĩ. Ũka wĩke ũrĩa mũndũ atangĩka. Ũka ũnjerere ũmũthĩ. Etagwo Phyllis Mbuthia na Phyllis araiga atĩ we mwathani nĩ ũhotaga gwĩka ũrĩa mũndũ atangĩka. Ĩĩ, we mwathani nĩ ũhotaga kũhingia marĩa mũndũ atangĩhota kũhingia, na tũgacokia ngatho mũno mũno makĩria nĩ ũndũ wa Ngai nĩ atũringĩire kĩama kĩrĩa mũndũ atangĩhota gũtũringĩra mũthenya wa ũmũthĩ, kĩama gĩa gũkorwo tũrĩ muoyo rĩ, kĩama gĩa kũhota gũkorwo tũkiuga na tũgĩkenerera na tũgĩtĩĩra Saturday ya ũmũthĩ ya tarĩki 21 mweri ũyũ wa March, mwaka wa 2026. Na ndirehoka weekend yaku nĩ njega, ĩgũtwarithĩtie wega, wĩ mũndũ mũkenu, wĩ mũndũ wĩna thayũ wa meciria, thayũ wa ngoro, na ndĩraciria nĩ wĩharĩirie tondũ gĩthaa nĩ kĩega gĩa gũkorwo tũkĩgangara wega biũ thĩinĩ wa tabarĩra ya mwĩgarĩko Saturday. Na mũthenya wa ũmũthĩ ngĩkĩnyitĩrĩra Njũgũna wa Wairimũ rĩ, nĩ ũragĩkĩmenya Njũgũna maũndũ make ti moru na family yake, na no tũragĩthiĩ na mbere na gũgĩkũngũĩra kĩrathimo kĩrĩa kĩonekete thĩinĩ wa family ĩyo. Na thank you so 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 much nginya kwĩ ref gũtũtereba wega hagaria Saturday, barikiwe sana. Nawe mũthikĩrĩria wakwa ngagĩgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo ũkĩnyitanĩra naniĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ tũgũkorwo nginya na DJ Mark George, nĩ agũkorwo agĩtũnengereria mix ũrĩa tũgũkorwo tũgĩtwarana nawe. Na to ũguo tu, nginya gũkorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri yaku ya ngeithi cia sato, ndũmĩrĩri yaku ya nginyagia request ũngĩkorwo nayo, nĩgetha onake DJ agakorwo agĩgĩkũnengereria rwĩmbo rũrĩa rũgũtũma Saturday yaku ĩkorwo yagĩrĩte kwagĩra. Nĩ thaa 4 rĩu ĩna ndagĩka 18, na ũkĩrigwo nũ ũyũ woka mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ mũciĩ wa mwĩgangaro, nĩ Wanjirũ wa Fausto, na ngacokia ngatho mũno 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 makĩria tondũ nĩ ndiramenya nĩ tũgũkorwo na ihinda rĩega biũ, kana atĩa? Tũgũkorwo na ihinda rĩega mũno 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 makĩria nĩgetha Saturday itũ ĩkorwo ĩikarĩte wega ata wega. Na tũgĩkĩambĩrĩria, tũkwambĩrĩria na ihinda rĩa gũkorwo tũ Akĩnyitana na DJ Mac George nĩgetha agĩtũnengererie mix ya kĩgoco. Inooro's finest, DJ Mac George Msafiri. DJ Mac George in the mix. Ĩno gĩthikĩrĩria mix ya mũthenya wa ũmũthĩ ndũgakĩriganĩrwo gũtũma ndũmĩrĩri tondũ no ũkĩnjũria Wanjirũ nĩ wakiuga tũkwarĩrie tũgũkwarĩria kũ nĩ kũrĩa gwa 22989 ĩyo namba nĩ ya SMS. Wewe kũrĩa YouTube Inooro FM, wewe kũrĩa Facebook Inooro FM, ngatho cia mwanya. Tigakorwo nĩ hinya umĩte kũraya nawe hakuhĩ kũhotana ndũhote wĩkĩambĩrĩria nĩ ũrĩkĩrĩkĩro nduma ĩnenehaga rũcinĩ gũgĩthera na wamenya ũguo tua itua rĩa gũthiĩ na mbere na ndũkae gwĩtigĩra mbarathi no yarĩrĩrio mũthenya wa mbara no ũhotani wothe wĩ guoko-inĩ kwa Ngai nĩ njamba ĩtahotagwo arĩa mamwĩhokaga nĩ amahotanagĩra. Tigakorwo nĩ hinya umĩte kũraya nawe hakuhĩ kũhotana ndũhote wĩkĩambĩrĩria nĩ ũrĩkĩrĩkĩro nduma ĩnenehaga rũcinĩ gũgĩthera. Gwĩkia mĩenenere yumaga uo manjarara ngwethewe mũiganĩri guothe ndwaro-inĩ cia mahigo riko-inĩ wa maĩ rĩera-inĩ nduma-inĩ ũtheri-inĩ no woneke nĩwe ũhatũranaga ũkarigicũra ũtuangaga mĩnyororo ĩkaga hinya nĩ karũgano karĩ cama wandigĩire we Ngai mwene guothe nĩwe wanduire ũũ. Ndikarũgano karĩ cama wandigĩire ndikaganage ndikaragie ndikainage karĩ ngoro na karĩ cama karĩ kanua gatũmaga karakare cambĩrwo wega. Inooro's finest, DJ Mac George Msafiri. DJ Mac George in the mix. We mũrutani ũtarĩ arutwo kũrutana ndũngĩgaĩrwo ũmenyo nĩ mũndũ taniĩ na kũrĩa wonire rĩũmba rĩa kũngombania gũtirĩ mũndũ ũtania wakuonirie iriũko nĩwe wathurĩire mũciĩ ũrĩa niĩ ngũciarwo ndũgĩthura ndere ngũikara mĩeri kenda nĩũkathĩ ngĩkora karũgano ge cama Ngai we muoni guothe nĩwe wanduire ũũ. DJ Mac George in the mix. Ndikarũgano karĩ cama wandigĩire ndikaganage ndikaragie ndikainage karĩ ngoro na karĩ cama karĩ kanua gatũmaga karakare cambĩrwo wega. Inooro mũũgĩ nĩ mũtare. Kĩiga kĩa werũ kĩimire maĩ Aisiraeli makĩnyotokera karũthanju ka Musa kahũthĩka maũndũ mega no nginya mekĩke mũrũgamia wa kũrĩa kwereka wacigimana nĩ ũtuĩkaga ũtheri makinya makwo maigĩte haraya ũgocagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga. Inooro's finest, DJ Mac George Msafiri. Matigire matũthika nĩguo tũhuke makĩriganĩrwo atĩ twarĩ mbeũ tĩri watũnungĩrĩra tũgĩkunũka na matirĩ metĩkia atĩ twĩ mbeũ. Mbeũ ya Ngai ndĩũmaga, mbeũ ya Ngai ndĩhohaga, mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho, mbeũ ya Ngai ĩkũragio no Ngai. Mark George in the mix. Thĩna ũkanjĩraga ngoro ĩhorere, thĩna wa ũmũthĩ nĩ ũira wa rũciũ. Magerio maingĩhagĩra ngoro ĩkirĩrĩrie, ndĩngĩgerio na igerio ndehota gwĩtiria. Mbeũ ya Ngai ndĩũmaga. DJ Mark George in the mix. Ngai ndĩohaga, mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho, mbeũ ya Ngai ĩtũragio no Ngai. Inoro's finest, DJ Mark George Msapiri. Asante sana. Ithaa ritũ rĩa mbere tũkĩgangara wega biũ mũthenya ũyũ mwega. Nĩ ndona Mr Philip Kang'ara, county government wa Kirinyaga, we nĩ arĩkĩtie gũkorwo akĩingĩra mĩtambo-inĩ. Ona mũrata witũ wĩ harĩa hetagwo Kenyatta Road, asante sana. Nĩ Ngũgĩ wa Kĩhingo Mattress, nĩ ndakena nĩ kuona mũrata witũ wĩtagwo Karuki Mũcibi wa kuma kũrĩa Gathambĩ Kirinyaga. Kũhana atĩa mũrata na mambo vipi? Wanjirũ wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno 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 makĩria. Niĩ Saturday yakwa nĩ njega, nĩguo ũrakĩnjĩra. Stephen Gaba wa Kĩrengero wa kũrĩa mwena wa Subukia, geithania Subukia mũno mũno mũno. Wanjirũ ndũkĩgeithie Olivia Kefas, ndũmwĩre akorwo na Saturday ya kĩrathimo, akorwo na Saturday njega, na ũkĩmũrie kana no akĩnjĩtĩre akĩnjĩte Saturday outing. Thank you Steve Touch kuma kũrĩa mwena wa Kandara, no ũrakĩheana pole kũrĩ Olivia Kefas mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ matigĩtwo nĩ baba wao mwarimũ Kefa Kimani kũrĩa mwena wa kũrĩa Limuru Mũtarakwa village. Poleni sana kũrĩ family ĩno. Wanyika makanika, onawe ũranjĩra ndũkĩrĩ na ũru, na ngeithie shabiki wothe harĩa hothe arĩ nginya ũrĩa wĩ nja wa bũrũri. Tũtikĩraga mwe kĩng'ori Adimiro ũhoro wa kũrĩa kwanyu Magumu. Magumu nĩ kwega, kwĩna mbura, nĩ kwagĩrĩte biũ, kwĩna thayũ, kwĩna gĩkeno. Ndũkĩmageithie mũno. Lydia Charles, onawe ũrakĩnjĩra ndũkĩrĩ na ũru. Na Rachel Jenga nĩ mũrata waku wa hakuhĩ, nĩ ũrenda gũkĩmwendithĩria mahinda mega arĩ o kũrĩa gwĩtagwo Iraki Baghdad. Wewe kũrĩa YouTube live, asante sana. Ũtongoretio nĩ Jatheman wa mwena ũcio wa Rubies Flyover na mũtumia wake, ũgakiuga mutikire na ũru, na baba wanyu Bishop Charles ageithĩke, mami wanyu ekũrĩa mwena wa Ndũnyũ Njerũ onake ageithĩke na akorwo na ihinda rĩega. Arĩ thaa 4 rĩu ĩna ndagĩka 26, twaranĩte wega biũ kũrĩa Facebook. Nĩ ngũkorwo ngĩrora mwena ũcio nĩgetha ngĩrore nũ ũcio ũrĩkĩtie kũingĩra, na ndũgakĩriganĩrwo nĩ ngũkwĩrĩte angĩkorwo he rwĩmbo rũragũkenia kana rwĩmbo rũtũmaga weekend yaku ĩgakorwo ĩkĩagĩra, weekend yaku ĩgakorwo ĩrĩ weekend, nĩ kũrĩa gwa 22989. Njokera rĩngĩ, nĩ kũrĩa gwa 22989, na ĩyo nĩ namba ya SMS. Inoro's finest, DJ Mark George Msapiri. Hey, nani mwingine wewe? DJ Mark George in the mix. Wewe Ndangĩeterera kuona ngĩthira mere ndungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ gũtirĩ hĩndĩ angĩndathima ndiganĩrie gĩtũmi betagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ acio metagĩrĩra kuona niĩ ngĩhuka mere ndungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ ndangĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra gĩtũmi betagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ. DJ Mark George in the mix. Hey, nani mwingine wewe? Hey, hey. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Eni, thank you. Thank you so much Elijah Kariuki. Na ũrakĩnjĩra atĩ kũrĩa Kayole Matopeni nĩ ũramendithirie Saturday njega na ũgakĩmera no magĩũke nginya ranji. Koguo agĩkorwo nĩ wĩ mũrata ũgwĩtwo Elijah Kariuki wa harĩa Kayole Matopeni, no ũmũcerere. Ĩ auga ũmũthĩ nĩ akũrũgamĩrĩra lunch. Tony wa Tony Gashiro, karibu sana. Onawe Bogwa, thank you, thank you. Wĩ kũrĩa Kasarani Goshen, Mato wa Kikuyu Gatuni ũrauga tuko pamoja mwena ũrĩa wa Gakoe Gatundu North. Nĩ ndakuona Daniel Mwauraburu, na aya nĩ amwe a arĩa makoretwo kũrĩa Facebook Live. Ngacokia ngatho gĩtwĩrorera ũgĩtũthikĩrĩria no gĩtũnyitĩrĩra mwena ũcio tamĩrĩ mamake Jaden ona Kenny Kamoas aranjĩra rũmwe rwa Shiro wa GP nĩ rũgũtũma Saturday yake yagĩre o kwagĩra. Nĩ ndakĩona onake Esther Thathi Rastagal ndakwenda gũtigwo thutha. Mĩrĩ gĩceha ndũkĩgeithie aikari a kũrĩa Ũthaya Cinga na ũgĩkĩmere magĩkorwo na ihinda rĩega. Na nĩ ũkũgeithia mũthuri wĩtagwo Shanuka mũno. Etagwo Shanuka nĩkĩ mũthuri ũyũ gwĩtwo mũrata ũyũ gwĩtwo Mĩrĩ, mũthuri ũyũ wĩtagwo Shanuka mũno kaya mũcanũku nginya haha. Inoro. Mũgeithie nĩ ageithĩka, nĩ njũĩ nĩ ageithĩka mĩtambo-inĩ. SMS yaku thiĩte na mbere na gũkorwo ngĩmĩkenerera, ngĩmĩthoma ngakena nĩ ũndũ wa kuona atĩ thĩinĩ wa mwĩgarĩko ya Saturday ya ũmũthĩ tuko pamoja kana atĩa. Ngĩgũtereba wega arĩ thaa 5 ĩtigarĩtie ndagĩka 28. Nĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Fausto na reke tũthiĩ na mbere na kwĩgangara kwĩgangara na DJ McGeorge. Hĩndĩ ĩno nĩ ithirĩro rĩa maũndũ mothe, mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩaũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ-ĩno. Kũria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mwathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anabii maigũrũ metereire aira arĩa makomĩrĩria kumbũra mwathani, ũrĩa omomĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Kũria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mwathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Petero na Johana magĩthiĩ kuoya kĩonje aikaire mũromo-inĩ, kĩamahoya theni Petero agĩkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩu gũkĩra. Thahabu gũtiarĩ na betha gũtiarĩ, rĩtwa rĩa Jesũ mũhonania. Petero arĩgweta rĩkĩhonia kĩonje thĩinĩ wa rĩtwa rĩu gũkĩra. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Warĩ hoti mũingĩ kana ya Galili, maĩ magĩtuĩka ndibei, akiuga ndigithũ ciyũrio na maĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩu gũkĩra. Thahabu gũtiarĩ na betha gũtiarĩ, rĩtwa rĩa Jesũ kũhonania. Petero arĩgweta rĩkĩhonia kĩonje thĩinĩ wa rĩtwa rĩu gũkĩra. Ciana Ciana cia baba nĩ tũine rwĩmbo twĩna kĩmako tondũ roho nĩagũtuonia mwaki ũkirie gwĩtĩka kũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti na inyuĩ ciana cia ũthamaki igũrũ mũikare mwĩkũraine. Ndikũmakio nĩ ũtonga kana kũrĩa na kũnyua kũmakio nĩ ngĩũria o nĩanyandĩkaga kũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti na inyuĩ ciana cia ũthamaki igũrũ mũikare mwĩkũraine. Ndũkamakio nĩ wĩhia ũrĩa weirie tene tũmakio nĩ ũrĩa wĩtie kuma roho akwamũra kũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti na inyuĩ ciana cia ũthamaki igũrũ mũikare mwĩkũraine. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Ugi wa Jesu witũ nĩ wa Ugi wa Jesu witũ nĩ wa Hota gũthiĩ igũrũ, hota gũthiĩ na thĩ, hota gũthiĩ mbere, hota gũthiĩ thutha, mwena na mwena kũrĩ ndũrĩrĩ ciothe, mwena na mwena kũrĩ ndũrĩrĩ ciothe. Wendo wa Jesu witũ nĩ wa Wendo wa Jesu witũ nĩ wa Hota gũthiĩ igũrũ, hota gũthiĩ na thĩ, hota gũthiĩ mbere, hota gũthiĩ thutha, mwena na mwena kũrĩ ndũrĩrĩ ciothe, mwena na mwena kũrĩ ndũrĩrĩ ciothe. Thayũ wa Jesu witũ nĩ wa Thayũ wa Jesu witũ nĩ wa Hota gũthiĩ igũrũ, hota gũthiĩ na thĩ, hota gũthiĩ mbere, hota gũthiĩ thutha, mwena na mwena kũrĩ ndũrĩrĩ ciothe, mwena na mwena kũrĩ ndũrĩrĩ ciothe. Ona tha cia Jesu witũ nĩ cia tha cia Jesu witũ nĩ cia hota gũthiĩ igũrũ, hota gũthiĩ na thĩ, hota gũthiĩ mbere, hota gũthiĩ thutha, mwena na mwena kũrĩ ndũrĩrĩ ciothe, mwena na mwena kũrĩ ndũrĩrĩ ciothe. Na hinya wa Jesu witũ nĩ wa na hinya wa Jesu witũ nĩ wa hota gũthiĩ igũrũ, hota gũthiĩ na thĩ, hota gũthiĩ mbere, hota gũthiĩ thutha, mwena na mwena kũrĩ ndũrĩrĩ ciothe, mwena na mwena. Wĩna kĩndũ mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba. Wĩna kĩndũ mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba. Wĩna kĩndũ mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba. Haleluya mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba. Wĩna kĩndũ mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba. Wĩna kĩndũ mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba. Wĩna kĩndũ mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba. Haleluya mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba. Wĩna kũgoca mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba. Wĩna kũgoca mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba. Wĩna kũgoca mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba. Haleluya mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba. Wĩna kĩndũ mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba. Wĩna kĩndũ mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba. Wĩna kĩndũ mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba. Haleluya mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Asante sana DJ Mark George Ngĩnyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ na ngakena tondũ nĩ ndĩrona mix ya kĩgoco gĩa ithaa rĩrĩ ritũ rĩa mbere nĩ kĩragwaka, nĩ kĩragũkenia. Harĩ mũrata ũgũkĩnjĩrĩte nĩ akwenda kĩgoco kĩa nyĩmbo cia na hau gabere. Rose Kenya, uko ndani sana, mkojete moja ya kĩgoco ya zamani. Nĩ njũĩ nĩ wakena nĩ ũndũ wa mix ĩyo. Mũndũ gwĩtwo Mary mamake Jaden Maina, msafi wa Elementaita, mũndũ gwĩtwo Paul Kamau, ona Buda wa Mai, na ũgakiuga Margaret Mũhoho ageithĩke mũno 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 na akorwo na Saturday njega ĩna gĩkeno. Steve Touch Muigai, Tech kũhana atĩa? Weekend yaku ihana atĩa? Ĩragũtereba atĩa? Kĩmotho Left ũramenyithia kũrĩa Ngara gũtirĩ na ũru na happy super sato. Ĩĩ, sato yakwa nĩ njega mũno mũno, ndikĩrĩ na ũru. Sato yakwa yagĩrĩte kwagĩra. Na he mũndũ wĩragwo atĩ he mũthenya ũmwe makĩaragia na Ngai, na akĩaria na Ngai agĩkĩmũria Ngai, mĩaka 1,000,000 harĩ we nĩ ta kuga atĩa? Nake Ngai agĩkĩmwĩra no ta ndagĩka ĩmwe. Nake mũndũ ũyũ, mũthuri ũyũ, akĩmũcokeria, agĩgĩcokia agĩkĩmũria rĩngĩ, ĩ nacio ndora 1,000,000 rĩ, nĩ ta kĩ harĩ we, nĩ ta atĩa? Nake Ngai agĩkĩmwĩra no ta ndururu ĩmwe. Agĩcoka akĩra Ngai, Ngai no ũkĩhe ndururu ĩmwe? Ngai agĩkĩmwĩra, ĩĩ, ngũkũnengereria na ndagĩka ĩmwe. No ririkane harĩa gũkĩrĩtwo atĩrĩrĩ, harĩ we mĩaka 1,000,000 rĩ, nĩ ta ndagĩka ĩmwe. Nake akĩmenya we nĩ mũgĩ mũno, koguo agũkiuga kana no akĩheo ndora ĩno ĩmwe, tondũ Ngai agĩkĩmwĩrire ndora ĩmwe nĩ ta ndora 1,000,000. Agĩkĩrwo eterera, no sawa, nĩ ngũkũnengereria in a minute. Mũrata ũcio nĩ njũĩ ainũkire akĩrĩraga. Thengiũ mũno Maiko wa ngathĩti ũrĩ kũrĩa mwena wa Gakĩndũ, ũrauga ndũkĩrĩ na ũru. Nĩndakena nĩ ũndũ wa Stanley e kũrĩa mwena wa Kiambu. Ndereba Mũgoka Njoro, kũhana atĩa ũhoro waku? Saturday yaku ĩragũtereba atĩa? Wĩ wĩra kana wĩ break ya weekend? 119 General Shop, Spring Valley, we ũranjĩra we wĩ wĩra-inĩ, wĩ harĩa, wĩ hau nduka-inĩ na mũragĩtwamũkĩra wega. Geithia customers aku othe, wasalimie wote. Jose Kasa wa maji mazuri kũrĩa Eldama Ravine, Eldama Ravine, ndĩrehoka mũrĩega. Wanjirũ nĩ cikũ ndĩ kũrĩa Gatanga, thengio mũno, nĩ ndona request yaku, nĩ ngũmĩandĩka handũ nĩgetha ithaa rĩrĩa ngũkorwo ngĩkũnengereria request iria ũranjĩtia, ndigake atĩa, ndikariganĩrwo nĩ request ĩyo wanjĩtia ithaa rĩrĩ. Wanjirũ nĩ Maiko wa ngathĩti, na nĩ ũrakĩmenya ndĩ o kũrĩa gwitũ gwĩtagwo Gakĩndũ mwena wa Nyeri County. Nĩ ndacokia ngatho. Wanja wa Mau Mau, onawe ũhana atĩa? Ĩ wandura wa Kangema, tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩgangara wega mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, onawe ndirehoka uko salama salumini. Noro FM, ceceni yaku na rũthiomi rwaku. Na itana kũmenyithia mathaa, tũtanakorwo na break nini tu, nĩ ngwenda twambe twarie ũhoro wĩgiĩ Cheza Cheza. Ĩ reke twarie ici cia Cheza Cheza nĩgetha tũhote ona ithuĩ gũkorwo tũgĩkĩigĩrĩra na tũhote gũkorwo tũkĩgwatĩra mbeca, na andũ no mathiĩte na mbere na gũkorwo makĩhotanĩra mbeca kũrĩa gwa Cheza Cheza. Na we nĩ ũkwenda gũkorwo ũrĩ ũmwe wa arĩa marehotanĩra gwa Cheza Cheza, ndikwenda ũkorwo ũrĩ wa gũtigwo nja, tondũ niĩ nĩ ngũkorwo ngĩgũtarĩria wega. Oya thimũ yaku na ũhihinye *770#. Ĩyo nĩ *770# na ũgatigĩrĩra wĩra wa kũratha mĩbira kũrĩ AI system ya Cheza Cheza ĩkorwo ĩgĩgũthuranĩra wega na ĩgatigĩrĩra atĩ nĩ yaigĩrĩra ũrĩa gũkĩagĩrĩire. Nayo quickbet system ĩragucĩrĩria kana ĩragũcarĩria mbĩtĩka iria irathakwo rungu rwa mathaa 24, koguo nĩ kuga ũrehotanĩra na ihenya mũno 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 makĩria. Mathaa 24, it is a day. Wacagũra single bet system, ĩgagũcagũrĩra na ihenya na ũgatuĩka mũhotani, na multibet nĩyo ya arĩa maraigĩrĩra matarĩ na ihenya. Ũracagũra mbeca iria ũngĩenda kũhotana, system ĩgakorwo ĩgĩgũteithĩrĩria na rĩu tiga na gũkorwo na stress rĩngĩ. Koguo angĩkorwo ũndũ ũyũ ũrĩa gũthiĩ na mbere wega kũigĩrĩra rĩ, AI yokire haha nĩgetha ĩtũteithagie na ĩgũtũteithia nginyagia mwena ũcio wa cheza cheza kana atĩa. Mũthikĩrĩria wakwa wa mwĩgangaro ũmũthĩ, *770# o rĩu ĩyo nĩyo namba ĩrĩa ingĩkwĩra ũkĩhũre, na ndũgakĩriganĩrwo kũrĩa gwa cheza cheza gwĩtĩkĩrĩtio mũndũ wothe ũkinyĩtie mĩaka 18, na nĩ wega kũririkana ciũthi no cigũkuĩre meciria, koguo hĩndĩ ciothe ũgĩthaka ũgathaka na wĩigĩrĩrĩki. Ũhoro mwega nĩ atĩ cheza cheza nĩ hetũkie, ĩgathũrimwo na ĩkaheo marũa nĩ BCLB, na license number nĩ 0000856. Wanjirũ cokera rĩngĩ, ĩni nĩ kũhihinya kũrĩa gwa *770# na ũgatigĩrĩra AI nĩ yeka atĩa, nĩ yahota gũkorwo ĩgĩgũcagũrĩra bet na ya kũigĩrĩra bet ciaku cia mũthenya wa ũmũthĩ, na ũkahota gũkorwo ũgĩka atĩa, ũkĩhotanĩra mbeca wa cheza cheza. Yatigaria ndagĩka 15 tu nĩgetha cihande wega thaa 5 cia rũcinĩ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe, mathaa 24, ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe, Inoro FM, ceceni yaku we. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. DJ Mark George in the mix. Jesu wĩ mũnene, wĩ mũnene, Jesu wĩ mũnene, mũrũi wa mbara ũrĩa ũtahotagwo, ndakwambararia Jesu na ndakũgoca. Wĩ mũnene Baba kũrĩ indo ciothe, wĩ mũnene kũrĩ marĩa tuonaga, wĩ mũnene ndũngĩigananĩkia, ndakwambararia Jesu na ndakũgoca. Wĩ mũnene Jesu, wĩ mũnene, wĩ mũnene Jesu, wĩ mũnene, mũrũi wa mbara ũrĩa ũtahotagwo, ndakwambararia Jesu na ndakũgoca. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Ndakwambararia Jesu. Unene waku nĩ wa kũgegania, iria rĩkuona rĩthondekaga njĩra, irĩma ciakuona cigakweherera, ndakwambararia Jesu na ndakũgoca. Wĩ mũnene Jesu, wĩ mũnene, wĩ mũnene Jesu, wĩ mũnene, mũrũi wa mbara ũrĩa ũtahotagwo. DJ Mark George in the mix. Isiraeli me werũ-inĩ nĩ kwagĩire ng'aragu nene, makĩrĩrĩra Ngai mũno na Ngai akĩmaririkana. Ngai akiuga nĩũkũrathimwo, akũrathimaga ũrĩ toro, wahutia sawa, warora sawa na wakwa, ũkahurũka ũrĩ mũrathime. Atemire njĩra iria-inĩ, aconoririe Firaũni. Ndonaga nduma kana irĩma, rĩrĩa ngoro yake yakwenda. Ngai akiuga nĩũkũrathimwo, akũrathimaga ũrĩ toro, wahutia sawa, warora sawa na wakwa, ũkahurũka ũrĩ mũrathime. Inoro FM Sheshenia DJ Mark George in the mix. Iburahĩmu ndarĩ mwana, Elizabethi ndarĩ mwana, mũtumia wa Elikana nĩwamaninĩire kĩrĩro. Ngai akiuga nĩũkũrathimwo, akũrathimaga ũrĩ toro, wahutia sawa, warora sawa na wakwa, ũkahurũka ũrĩ mũrathime. Inoro's finest DJ Mark George Msapiri. Na twĩ hakuhĩ gũkorwo tũkĩhinga ithaa rĩrĩ rĩa mbere na nĩgetha tũingĩre ithaa rĩa kerĩ, na ithaa rĩa kerĩ ndũgakĩriganĩrwo tũgũkorwo tũkĩnyitana na DJ Mark George mwena-inĩ wa nyĩmbo ici ingĩ cia gũgĩthũngũtha gũgĩthũngũtha biũ, koguo wĩharĩrie nĩgetha twakorwo tũgĩkũra tũkũre tũrĩ hamwe, ndũgatigwo thutha, we ndũgatigwo ithaa rĩrĩ rĩa mbere rĩa kũrũgarũga na kũhũra hĩ, nĩgetha rĩu tũcoke tũingĩre rĩu ithaa rĩa kerĩ rĩa tũgũkorwo tũkĩviũria kwĩviũria kana atĩa, yatigario ndagĩka 8 tu Mũciĩ watu gĩnotana. Nĩgetha tũingĩre ithaa ritũ rĩa thaa 5 na ngakena nĩ ndirango wa Famcor anjĩra kũrĩa Sagana wame relax tu. Weekend nĩ cia kũ relax. Reverend Father Patrick Waweru wa Missionary of Christ the King MCK Charismatic, pole kũrĩ familia ya Cecilia Walundiani nĩ gũtigwo nĩ Charles Kamau wa Cecilia, na poleni sana kũrĩ family ĩno na arata na mũrata ũcio aro mama thayũ. Aha, Wanjirũ ti mũndũ gwĩtwo mũhunjia Mwangi wa Macembe, ndũkĩgeithĩke mũno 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 mũhunjia. Ha, nyina wa Mĩrĩ ona ũranjĩra ndũkĩrĩ na ũru, na nĩwageithio nĩ mũthuri waku gwĩtwo nĩwageithio nĩ mũhunjia Mwangi wa Macembe, nĩ akũgeithia na nĩ njũĩ nĩwagĩkĩgeithĩka ona twana twanyu nĩ njũĩ nĩtwageithĩka ona tuo. Nduro wa Njogu wĩ kũrĩa mwena wa Kĩrũgũya, ũranjĩra kũrĩa kwanyu thayũ nĩ mũingĩ biũ na ndũngĩcokia. Tũkiuma nja wa bũrũri tũhanyũke kũrĩa gwĩtagwo kũrĩa gwĩtagwo United States, kũrĩa mwena wa US, ndirakĩmenya na ngwĩciria nĩ state ya Atlanta, mũndũ ũgwĩtwo Tom Kang'ethe agagĩtũgeithia na agakĩnjĩra nisalimie DJ Mark George sana. Tũgagĩthiĩ kũrĩa Japan, ngero nĩ streaming live na nĩ njĩtwo ũragĩtũ stream kũrĩa Facebook Inoro FM, kũrĩa YouTube Inoro FM, Helen Magnesius na Joan Shikigwa ũgagĩtĩra Japan gũtikĩrĩ na ũru. Ehe, Joan otanjĩra atĩrĩrĩ Joan, tondũ ngwĩciria mabũrũri macio gĩthũngũ ti kĩingĩ mũno. Nĩ harĩ nĩ gũkorwo na ũhoro wĩgiĩ communication, mathĩna ma communication, Joan, kana arĩa nao makĩrĩ kũrĩa China. Helen Magnesius nĩ njũĩ, especially mũrata ũyũ witũ ũgwĩtwo Rachel Jenga, we nĩ ohĩgirie akĩmenya no nginyagia akĩmenye Kĩarabu, akĩaragia wega biũ, koguo ndakoragwo na stress arĩ o kũrĩa Iraki. Na mũrata ũrĩa witũ wĩtagwo Wambui ũkoragwo kũrĩa Germany, we anjĩrire we onire nĩ wega angĩkĩmenya nginya kĩ German, tondũ wagĩthiĩ kũndũ ũgĩkore andũ maragĩikara rĩ, nĩ wega onawe ũgagĩkorwo ũgĩtũma ũgĩtũma nĩgetha ũkahota gwĩka atĩa, gũkorwo Wina value makiria. Nĩ ndakena nĩ gũkuona Nancy Nancy's na Lydia Charles na Steve Touch na Olivia Kefas, o ũndũ ũmwe na Amazon The Chosen, Meredi Dorcas, o ũndũ ũmwe na Gĩcuru wa Raini Shabiki na Grace Katiko mũnene Mũrasta Knesh. Baba Jao, kũhana atĩa? Uko vipi? Kũhana atĩa? Weekend yaku rĩ, nĩ yagĩrĩte o kwagĩra? Tondũ niĩ yakwa, reke ngwĩre, yakwa ndingĩcokio na hanini. Yakwa nĩ njega biũ na ndĩ gũkũ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Niko na furaha sana, ndĩ mũndũ mũkenu. Inoro mũgĩ nĩ mũtare. Ĩĩ, Wanjiru, atĩ ũtwĩrire mũndũ oririe oririe Ngai atĩa? Oririe Ngai akĩmũria atĩrĩrĩ, o Ngai, reke ngũrie atĩrĩrĩ, ĩ mĩaka 1,000,000 rĩ, harĩ we nĩ ta atĩa? Agĩkĩmwĩra rĩu ĩkwĩrĩte Ngai amwĩrire amwĩrire nĩ ta ndagĩka 1. Nayo njama ĩno ĩkĩona nĩ njũgĩ mũno, tondũ rĩmwe no ithuĩ nĩtũrata ĩtwĩtuaga ũrĩa tũrĩ ogĩ, ikĩona nĩ njũgĩ mũno, ĩgĩkĩona ĩkĩmũria atĩrĩrĩ, ĩta million dollars, eh? Ta rĩu no ũgĩkĩrie dola kana tũgĩciĩte ciringi, reke tũciĩte cia gũkũ gwitũ Kenya, 100,000,000 rĩ, ehe, harĩ wĩ rĩ nĩ ta kĩ? Akĩmwĩra nĩ ta thumuni, ta thumuni. Nake mũndũ akĩona ũrĩa ohĩgĩte ni mjanja sana, agĩkĩra Ngai, ndũkĩhe thumuni ĩyo, tondũ we agĩciria rĩu, tondũ harĩ Ngai thumuni nĩ 100,000,000, agũkĩnengererio 1,000,000. Nake Ngai agĩkĩmwĩra atĩ nake Ngai ndakĩrĩ mũũgĩ makĩria, agĩkĩmwĩra na ndagĩka 1 rĩ, ngũkũhe gathumuni kau wanjĩra, ngũkũhe thumuni yaku. No ũririkane akwĩrĩtwo harĩa thumuni nĩ kĩ? Aha, akwĩrĩtwo harĩa ndagĩka nĩ kĩ? Mĩaka igana rĩmwe. Nĩ tũkoragwo tũgĩtua ta tũkĩrĩ ogĩ mũno, kana tuko na ujanja, tũgakinya nĩ mũtũrĩre tũ shortcuts, shortcuts, shortcuts. Ndikana wanakorwo ũkĩgerera ũrethaga shortcut, ũgacoka ũgakonerwo shortcut-inĩ ĩyo rĩ, ũgakonerwo shortcut-inĩ ĩyo ũgĩetha wagĩrĩru na kũhũthia maũndũ. Ndũrenda kũnoga, ehe, ĩĩ, we ndũrenda kũnoga, ndũrenda kũruta wĩra, ndũrenda gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire, ũrenda kũhũthĩra shortcuts. Rĩmwe kinaturamba. Ũguo nĩ wega tũgagĩikaraga tũgĩkĩmenyaga ti wega kũhũthagĩra shortcuts, ti wega kũgeragia gũkorwo tũrĩ wajanjes na njĩra ĩtakĩrĩ kĩ ĩtaratũguna, kana na njĩra ĩtareka atĩrĩrĩ, ĩtaronania ũrĩa ĩratũma tũgere njĩra iria tũtagĩrĩire gũkorwo tũkĩgera. Tũtige gũkorwo tũgĩtua atĩ rĩmwe ithuĩ nĩ ithuĩ twĩkĩte atĩa, tũĩ kũgera tũ shortcut mũno, na shortcut kaingĩ citiũkaga wega. Shortcut kaingĩ nĩ cirehaga kĩndũ gĩgwĩtwo maithori. Inoro FM, ceceni yaku na rũthiomi rwaku. Ĩ, na arata arĩa magĩtuonagia shortcut tuwaweke mbali sana. Tũige arata aya mbali sana, tondũ matigũtũtereba wega, matigũtũtwarithia kũrĩa kwega. Reke tũhinge na mix ĩno ya ndagĩka o 2 tu. Msapiri. Thengio mũno makĩria kũrĩa gwa 22989. Kagũrũ kena inĩ gĩkũyũ oigire titake na mũhura, nĩkĩo njũkĩra tene ngemathĩre ndikararĩre, nacio thũ ciakwa ciamenya gũcikara igĩthiĩ na ũtukũ nĩ ũndũ wa ũiru na kĩũnũhu cikanjethagĩra kĩrĩi. Ndĩcĩrwo ndĩhokaga Ngai, netagwo Ngai nĩ kũgaya kĩrĩa gĩakwa, na wenda ndũrĩ hĩndĩ ũkainũkia gwaku. Rekai mwĩki marĩa mũndũ wothe atangĩka, rekai muoni kũrĩa mũndũ wothe atangĩona, tondũ ndũrĩ ũndũ kũrema njaramĩria mĩaka yakwa, na rĩrĩa rĩothe ngumagaroka ndathindĩra wĩra wakwa. Ngoragwo mwega mwĩna bata, mũhũragĩra mwĩna bata, no rĩrĩa ndĩramũbatara mũkoragwo mwĩ mĩciĩ. Ndĩ wa bata mũgĩthambia, ndĩ wa bata mwĩatĩka-inĩ, no wakinya atĩ nĩcerekerwo nĩ ngũthũkio kũna, na tondũ kĩrimũ kĩohĩga ũcio mũgĩakinya gĩikara mwaka ũyũ, nĩ mũwĩtĩkia atĩ nyongi nĩ yagimarire. DJ Mark George in the mix. Rekai mwĩki marĩa mũndũ wothe atangĩka, rekai muoni kũrĩa mũndũ wothe atangĩona, tondũ ndũrĩ Hau niho twahingira ithaa rĩrĩ ritũ rĩa mbere. Asanti sana. Aha, Mustafa wa Ngarari Ganga nĩ wakena mũno nĩ mix ĩyo twahinga nayo ithaa rĩu, mwĩna mĩthamo wa Dudu na Tony Gaciro na Jos Mark kũrĩa mwena wa Embu taũni. No ndũkĩreke twambe tũrũgie ithaa nĩgetha nake Ng'ang'a wa Njoroge atũthomere matemo ma mohoro. Wona twacokereria rĩu tũingĩre mwena ũrĩa ũngĩ wa gũthũngũtha biũ ithaa igima, tũthũngũthe proper, na ndũgakĩriganĩrwo no tũgũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra nawe gũkũ kwa Inooro FM. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Thaa 5 cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo ithaa-inĩ rĩrĩ. Kũrarĩ na gĩcanjama mwena wa Kĩganjo kũrĩa Kaimbaga Karaũ thutha wa aikari arĩa marekinyĩte obici-inĩ cia cibũ wa itũũra rĩu kũheo mbeũ cia kũhanda gũtharana mbeũ icio na njĩra ya gĩthigithanio. Mbeũ icio irarĩ nĩ ũteithio kuma kũrĩ thirikari ya kaunti ya Nyandarũa na ciratanyĩtwo kũheo andũ arĩa akũrũ o hamwe na arĩa makoragwo na mawathe, ĩndĩ kĩrĩndĩ kĩnene kĩa aikari kĩreyumĩria na gũthararia mĩhang'o ĩyo. Mwandĩki witũ Simon Ngure ararĩ mwena ũcio na areyonera gĩcanjama kĩu. Mĩhang'o ĩrĩa yambĩkĩtwo nĩ thirikari ya kaunti ya Nyandarũa kũheana mbegũ cia kũhanda kũrĩ andũ arĩa akũrũ na arĩa marĩ na mawathe mwena wa Kaimbaga Olkalau ĩragũmĩirwo nĩ gĩcanjama thutha wa kĩrĩndĩ kĩnene kĩa aikari kwĩyumĩria na gũtharana mbembe icio. Minista wa ũrĩmi kaunti-inĩ ya Nyandarũa Eliud Mĩrĩng'ũ na mũrũgamĩrĩri wa aruti a wĩra Peter Thiari magĩkora gĩcanjama-inĩ kĩu. Erĩ acio maracũngĩrĩirwo nĩ gwĩthara na gũtigĩra MCA wa Kaimbaga Mwangi Nyaga ũigĩrĩrĩki wothe wa kũheana mbembe icio. Na so far so good, nĩ hotete kũheana wega gũtarĩ na tacuici. Ũrĩa ndamerire nĩ tũgũthiĩ na mbere kũma support na mbegũ na maũndũ marĩa mangĩ mothe akulima mendaga, nĩguo tuone atĩ Nyandarũa, tondũ indo iria tũdipendaga nacio mũno nĩ gũkũrĩria bũrũri wa Kenya irio, ithuĩ tũbindaga Nairobi na tũkabindi bũrũri wa Kenya, nĩ twagĩa na production njega ĩratũhũnia ithuĩ, tũkamba kũhũna nda na tũkahota kwendia indo iria ciatigara nĩguo tũkona mbeca. Ona kũrĩ ũguo, MC ũcio nĩ arahotire kũrũgamĩrĩra mĩhang'o ĩyo na thĩna mũingĩ, akiuga ũteithio ũcio nĩ ũrakinyĩire gĩcunjĩ kĩnene kĩa aikari arĩa maratanyĩtwo kũgunĩka, na akoria aikari kũgĩaga na ũhoreri rĩrĩa maramũkĩra ũteithio ta ũcio. Aikari arĩa maragunĩkire na ũteithio ũcio nĩ maraũkenereire, makiuga aingĩ ao matirarĩ na mbegũ cia kũhanda kumana na thogora wa igũrũ wa mbegũ mwaka ũyũ. Ũrĩa tũngiuga nĩ gũcokeria mheshimiwa witũ ngatho Mwangi wa Nyaga hamwe na thirikari ya Badilisha gavana witũ, tũmere nĩ wega mũno tondũ nĩ tũraremereirwo nĩ kũhanda no rĩu nĩ tuona mbegũ. County government of Nyandarua nĩ ĩra collaborate na Farm Link Marketing Board ĩrĩa ĩra facilitate akulima na mbeca cia gũkũria mĩmera ta mbembe, waru na mũno mũno horticulture. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Tũthiĩ kũrĩa ũkabi-inĩ kũrĩa aikari a Magadi gĩcigo-inĩ gĩa Kajiado ya ithũĩro nĩ magunĩkĩte na tabarĩra ya maĩ kũrũmĩrĩra gũthondekwo kwa mũbaibũ wa kilomita 78. Mũbaibũ ũcio wathũkire mĩaka 15 mĩthiru, ũndũ ũrĩa warũgamirie ũtambia wa maĩ kũrĩa aikari gĩcigo-inĩ kĩu. Ngarama ya ũthondeki wa raini ĩyo ya maĩ ĩrarũgamĩrĩrwo nĩ kambuni ĩmwe kĩmbeca kana na kĩmbeca nĩ kambuni ĩmwe kĩũmbe mwena ũcio wa Magandi, ta ũrĩa mwandĩki witũ kũrĩa ũkabi-inĩ Lea Wacuka wa Kĩaria aratũmenyithia. Tabarĩra ĩno ya maĩ ya sampo na ĩrĩa kĩhumo kĩayo kĩarĩ kĩa mĩaka-inĩ ya 1950 yacokire ĩkĩgũa na kũrĩa yacũngĩrĩirie kũrengwo kwa maĩ matheru marĩa maumaga mwena wa Ngurumani na kũnyotora gĩcunjĩ kĩnene kĩa aikari. Kwa ihinda iraya atumia gũkũ makoretwo magĩtuma thabarĩ ndaya ya makĩria ma kilomita 30 gũcaria maĩ ma mahũthĩro o hamwe na ma mahiũ. Kuna wengine wetu wana punda waswa kama mimi, ilikuwa lazima ulipe 50 bob pikipiki kwa kila mtungi akuletea maji kutoka Magadi, ama kama una itabidi mwenyewe uchukue 10 lita utoka hapa mpaka kule kwa gate pale Magadi ujiletee maji. Kwarahũrwo gwa tabarĩra ĩno na kũrĩa kũroire ihinda rĩa mĩaka 2 kũrĩkĩrĩra gũkinyanĩirio nĩ kambuni ya Tata Chemicals na kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno Swaminathan Nagarajan ũrĩa warĩtie hĩndĩ ya ũrugũria wayo orĩtie mũingĩ wa gũkũ kũrũmbũiya tabarĩra ĩno. Think about it, this is not so much about money, it's not about resources. We could have our own people who can actually patrol short distances, but we cannot allow illegal connections coming in. So if illegal connections come in, water tappings happen, where is the point of water coming into Olpira? It will not come, and we will only be blaming ourselves. Access to clean and safe water is a human right, and I think as a company we should work closely with the community to identify the water resources that are around us so that we deliver that basic right to our community. Nĩ tabarĩra ĩkenereirwo nĩ aikari gũkũ na njĩra nene. Ndio, lakini kwa sababu tunachota tukiwa location karibu 4, tunakuta tunachota hadi inaisha. Hata kama tumetengenezewa hizo tap mahali maji inatokelezea, tunaona kama hiyo maji itatuchelewesha. Mpaka saa nyingine tunapanda juu. Lakini sasa tumekuja tukatengenezewa na kampuni Tata Chemicals, wali allocate 50 million kwa hiyo laini ya maji kutoka Sambu mpaka Olkeri, na imekuwa na shida kidogo na wamefuatilia kwa siku mingi, miezi mingi, mashida kidogo kidogo ilikuwa wameziba, pipe ilikuwa na shida wakatengeneza. So kampuni ndio wametusaidia na tunawashukuru sana kwa sababu kumekuwa na shida ya maji sana. Jackson Ole Sapit, Archbishop wa kanitha wa ACK, akiuria mũingĩ kũhũthĩra maĩ maya na njĩra igwete nĩguo kũhota gwĩkũria o ene. Kuwa mahali ambayo jamii hii watanufaika kwa pakubwa. Wamama hawa wanaweza kuwa wanatengeneza mahali pao wa kutengeneza hizi shanga zao, saa ile wanangoja kuteka maji, wamefanya kitu kingine ambayo inawaletea mapato na biashara. Wanaweza tenga eneo hili na kupanda miti za matunda za kila aina vile tumesoma katika Biblia, na hizo miti za matunda itakuwa inawasalia matunda ambayo watauza na kulete mapato. Hii mradi inaweza jibu matatizo mengi ambayo inaendelea katika community hii kwa njia kubwa. Kanitha wa ACK warĩ gĩtugĩ kĩnene tabarĩra ĩno ĩkĩambĩrĩria mĩaka-inĩ ya 1950. Ngĩribotera Inooro FM kuma Magadi, Kajiado ya Ithũĩro, ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ. Thaa 5 ĩrahĩtũkia ndagĩka 6 nĩ kũhũndũka na matũma mangĩ wona ciahanda thaa 6. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mugende mutare Inooro FM. Haya, weka kaende Inooro. Ceceni hakuhĩ nawe. Mapilot gwa shabiki.com mathiĩte na mbere na kwĩhotanĩra makiri ma mbeca mombũkia ndege nginyagia the highest multipliers. Kwa majina naitwa Talia Chieng, natoka Migori County. Shabiki nilianza kucheza last year. Niliona kwa social media na kwa TV pia. Ndio nikaamua nianze kucheza na mimi pia. Nilicheza na 100, alafu nikasukuma ndege mpaka ikafika 260. Nilikash out na hiyo 260. Nilikuwa excited, nilifurahi, but sikuamini on the spot. Lakini baadaye ndio nikapiga simu tena, ndio nikanini, si kitu ya uongo. Hii pesa napanga kuexpand biashara yangu, alafu nilipia watoto wangu school fees, nataka nijenge pia nyumba yangu na nisaidie wazazi wangu. Betting si ya wanaume peke yao, betting ni ya kila mtu mwenye anaweza cheza, uwe mzee uwe mama, unaweza icheza. Please cheza responsibly. Download app ya shabiki.com gwa Play Store, ũmbũkie ndege yaku igũrũ makĩria na ũtuĩke mũhotani wa kĩmanjĩka kĩa mbeca. Gĩũthi gĩkĩ ti kĩa andũ matakinyĩtie mĩaka 18. Ciũthi nĩ gũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Shabiki.com nĩ hĩtũkie na ĩgaterefone BCLB license number PG 0001082. Rĩha Kue honokia mbeca makĩria na Heritage Mabati Mills ũkawegwatĩre discounts ũtangĩtigithia harĩ corrugated na box profile na ciringi 353 harĩ mita, namo brick tile na roman tile na ciringi 370 harĩ mita. Mabati maku ũrareherwo harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ hatarĩ marĩhi, no akorwo ũrarĩha no kue mabati maku ũkũmoya thutha wa ihinda rĩa mathaa 2 tu, ũthondekeirwo kũringana na wendi waku. Tũhũrĩre thimũ ũmũthĩ kũgerera 0746 667 456. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe ta gĩkwa na mũkũngũgũ, na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, ĩ nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, iyo na ũndũire witũ, gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro Aikari a Naivasha na matũũra marĩa marigicĩirie nĩ mũramenyithia atĩ wabici ya Inoro Naivasha taũni ĩrĩa yũĩkaine ta Ragia Communications nĩ ĩthamĩire nyũmba-inĩ ya Park View ngoroba ya thĩ kũrigania na Municipal Park. Rehe imenyithia ciaku ciothe na nĩ ũgũteithĩka. Kwa ũhoro makĩria hũra thimũ 0722 826 280 waranĩrie na Njũgũna kana 0711 778 600 waranĩrie na Wambũi. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni mũciĩ ũyũ wa ũtugi na ũtana. Inoro mũciĩ wa ũtugi na ũtana. China. We have landed at Hong Kong International Airport. Geretha. Welcome on board this flight to London Heathrow's terminal. America. Welcome aboard flight 1515 service down to New York Kennedy Airport. Faraja. Ladies and gentlemen, we have just landed in Paris. Mĩciĩ-inĩ yothe mĩnene thĩ yothe nĩ ithuĩ tũrakũnyita ũgeni tondũ nĩ tũkinyĩte kuo kũgerera Citizen Digital App. Inoro FM ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Aikaria gathiga o nginya mũthĩga, gakũrwe nginya mũkũrwe, othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Rĩu nĩ ũratũkinyĩra hingo ciothe ũtukũ na mũthenya kũgerera Facebook page itũ nĩyo Inoro FM, Twitter handle nĩ @InoroKE, Instagram nĩ Inoro FM, WhatsApp namba itũ nĩ 0722 200 720 na website itũ nĩyo www.inorofm.co.ke. Mĩrango itũ nĩ mĩhingũre. Inoro Mogene Montare 98.9 FM. Inoro FM ceceni yaku na rũthiomi rwaku. wakwa mutumia nyendete mutumia wakwa mutumia nyendete mutumia wakwa mutumia nĩ ihũa rĩa ngoro mutumia nĩ ihũa rĩa ngoro nĩ rĩrĩa ũrirũkaga mũciĩ mutumia arĩ bata kwĩ mbia ona arĩ bata kũrĩ mũtoka mutumia ndamũkĩire ithabu kĩona nĩ thabuni wa ngoro kĩmenyo rĩmwe nĩ ndĩmwendage na ndikanamuonie matharau. From the motherland, Kenya, to the streets. Chief General Commander. DJ Mark George in the mix. Inoro Muciĩ watu binotana. Ũrĩa wateire mũkana ciana akĩingĩra kĩama gĩa itharia nĩgwatũire gana gakwagana gwake gũkuhĩ no ngambĩrĩra nĩ kaba kũigania ndario ĩmwe o ĩyo ya gwĩtĩkĩrire ndĩrĩcomoka na ĩmbogoro tondũ kwayũa nĩ kĩhoragia mũtumia wakwa mũtumia nyendete mũtumia wakwa mũtumia nyendete mũtumia wakwa mũtumia nĩ ihũa rĩa ngoro. Na nä twambä rä ithaa rä a kerä thengio må no Mustafa gwa Ngarariga wä nduka-inä karibu sana. Mũtumia waku nĩ arĩ bata ona gũkĩra mwarĩ wa nyũkwa tondũ nĩoĩ wĩ mbia no tarĩ na mathĩna manyu nĩarithaga nĩoĩ nginya karĩ make mwĩrĩ mwarĩ wa nyũkwa atakĩmenya kĩndũ kĩ bata ĩ mũtũrĩre na mũtumia ũtarĩ ũcangiri. DJ Mark George in the mix. Thĩna wa mũciĩ nĩ kũrorerwo nĩ nginya mũgendi wa njĩra nginya mũndũ ũtarĩ wa ũgeria no nĩkwĩraga hinya wa mũciĩ ũgĩ wa mũciĩ nĩ ũthinge matũ na baba ndũkaigue cia njĩra ĩrataria yaku mwake mũciĩ na mũtikanareke thũ ikene mũtumia wakwa mũtumia nyendete mũtumia wakwa mũtumia nyendete mũtumia wakwa mũtumia nĩ ihũa rĩa ngoro. Joseph Gitau geithania gwa Kĩongo. Happy Saturday Isaac Kamau. Gũtirĩ mũndũ ũthũire kwendwo wendo tũmaga mũndũ agĩe ciagago watingia rũkaima ngoro thayũ cama wa wendo nĩ gũkia wana ũtenderu njegeke ndĩyunange ũrakici ndege na iromo ciaku onyende tũtũre ũguo twendanĩte. SMS yaku nä kå rä a gwa 22989 kana atä wanje wa mau mau kanyere wä kå rä a må thuru wa thoko asanti sana. Wĩka mũkũri no kairĩtu kega na ũguo ti kuga atĩ ndũĩ kwenda wendo waku ũndĩaga ta njohi makĩria rĩrĩa ngũkuona ũgĩthioma cama wa wendo nĩ gũkia wana ũtenderu njegeke ndĩyunange ũrakici ndege na iromo ciaku onyende tũtũre ũguo twendanĩte. Inoro Muciĩ watu binotana. DJ Mark George in the mix. Kĩronirio kĩroto hiki witũ ngari ciumanĩte thutha mĩrongo aini na atongoria megatũ Kenya okĩte kuona kĩoithanio nawe cama wa wendo nĩ gũkia wana ũtenderu njegeke ndĩyunange ũrakici ndege na iromo ciaku onyende tũtũre ũguo twendanĩte. Matigano no mamora no rĩu nĩ ndona amũtego wagĩro rĩa maĩ hakuhĩ ndeithia ngĩkorwo rĩu nĩ mĩaka 9 kuma wathiĩ gwetha wĩra Saudi Arabia. Roraga hũraga thimũ na mbere woete ngagwetha Facebook-inĩ na ndikuonaga ngagaga ya mwĩrĩ ngarigwo nĩkĩ gĩtũmi kana ndege yaku switi ndĩagũkinyirie. Jack Daniel ũrĩa Saudi Arabia igua wega. Kanagĩrwo rĩmwe ngahana ta kagege ngaririkana kici ya mũico waheire wĩ kĩwanja kĩa ndege na ciugo iria cia mũico awathire ũkĩriganĩrwo nĩ kĩndari. DJ DJ Mark George in the mix. Atagare motuko tenawe oembeire agurumokanda kwagangarira mono etekiana mama emekora ya munyendi atigekoni na nyota ona mukano watigatia maendia watigatia bereria nekenetha utige kahanirio neke manakia Nairobi kenjareria cangiciro kihuguya kahanirio neke manakia Nairobi kenjareria cangiciro kihuguya. Ushie watu binotaka. DJ Mark George in the mix. Ũguo nĩguo twambĩrĩria ithaa ritũ rĩa kerĩ na ithano ĩna ndagĩka 21. Tabarĩra nĩ mwĩgarĩko Saturday, tukauga nĩ feel good Saturday. Thank you muno Isaac Kamau Kondani Joseph Gitau kuria gwa Kiongo ndukimageithio kimere ni fire. Happy Saturday Kimotho Lefty. Thank you. DJ Mark George in the mix. Asante sana DJ Mark George. Esther the Rastagar urakiuga geithia DJ muno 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 makiria. Nĩ njũĩ nĩ ageithĩka. Tũtikĩrĩ hamwe mũrata wakwa wĩtagwo JM Menge. Kũrĩa mũciĩ wa Tota Rimoro ndũkĩmwageithie. Thengi mũno Shoba ũrĩa kũrĩa gwĩtagwo Kĩmunye kaunti ya Kĩrĩnyaga na ũgakĩnjĩra ndũkĩrĩ na ũru. Nduro wa Njogu nĩ ndageithĩka mũno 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 makĩria. Tuko pamoja sana. Kũnjarĩria kũnjĩra wĩ mĩtambo-inĩ titũ wa cai wa marigiti ĩ ndũrakĩmenya nĩ kũrĩa gwa 2 2989 kũ request rwĩmbo rwa ikereka rĩa gatatũ ĩ ndũrakĩmenya nĩ kũrĩa Facebook page Inooro FM, YouTube Inooro FM. Kenya to the streets. DJ Mark George in the mix. Wanjiru nĩ ndakuona ũrakĩnjĩra niĩ nĩ ngũgwĩtĩtie rwĩmbo na ningagĩkwĩra gĩthaa gĩa gũthakĩra request yaku gĩtikĩrĩ kĩrakinya tondũ nĩ ithaa rĩa kuma thaa 6 nginyagia thaa 7 kana atĩa. Shiko Gakere Super Girl, a blessed Saturday. Masai wa Tiboroa wĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, ndirehoka mĩtambo nĩ mĩega na ndirehoka nĩ ũrahota gũtwamũkĩra wega tondũ mũhunjia Mwangi ũranja mĩtambo nĩ yũrĩte kwanyu. Ndiĩ kana nĩ yagĩcokereria, ngĩhoka nĩ yacokereria wega tondũ ndakĩheana ĩyo riboti. Maiko wa ngathĩti, atumia aku atatũ mũtigĩkenerere Saturday yanyu. Mutugi, asanti sana. Ndakuona nawe Shiko wa kũrĩa Gatembucio na ũrauga ndũkĩrĩ na ũru. Na Jimmy Mona, mambo vipi? Kuhana atia? Weekend yaku ĩragũtwarithia atĩa? Ndũgakĩriganĩrwo mũthĩ nĩ Saturday ya tarĩki 21. Saturday ya tarĩki 21 mweri ũyũ wa gatatũ mwaka nĩ wa 2026. Tũtwaranĩte wega biũ kũrĩa ndirakĩrora wega ngona ona Saturday ĩno ĩngĩ yũkĩte ĩgakorwo ĩrĩ ya gũkĩhinga kana ĩgakorwo ĩrĩ ya gũgĩtiriha kana ĩrĩ ya Saturday ya mũico mweri wa gatatũ. Ithe hau ti hega. Ngando wa bunda kũhana atĩa? We ũranjĩra ũratũthikĩrĩria ũkĩrutaga wĩra geithania mũciĩ wa kũrĩa Kĩmunyũrũ sana sana sana. Na nĩ ngwenda gũkũririkania ithaa rĩa gatatũ nĩ kũrĩa ngũkorwo ngĩgũthakĩra request yaku. Koguo angĩkorwo nĩ ũretia rwĩmbo rĩ, ndũgecirie atĩ Wanjirũ no gũkwĩra tu. Ĩĩ nĩma nĩma ngĩgũtereba wega mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Fausto. Tuende kaende kaende kana tuga katambe kutamba. Na 5:26. Finest DJ Mark George Msapiri nĩ kwĩviũria kwĩviũria na mũtukanio mwaki mwaki wa DJ Mark George Msapiri. Nĩmwahinyĩrĩirie mũgeni mũkĩhotomia ihoto ciake cirotuagwo ũrĩa mũkwenda mũkiuga ndarĩ na ũndũ angĩka. Nĩ kũrĩ na Ngai wonaga marĩa mwĩkagĩra hitho-inĩ marĩ mega kana me moru mũndũ nĩeterere mũcara. Ũhoro wa ma no wage thĩno tondũ hinya wa thĩ nĩ mbia no gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai njaga cirotuagwo na kĩhoto. Nĩ kũrĩ na Ngai wonaga marĩa mwĩkagĩra hitho-inĩ marĩ mega kana me moru mũndũ nĩeterere mũcara. Inooro's finest DJ Mark George Msapiri. Mũciĩ watu binotana. Thakame ya mũndũ wa Ngai ĩgaitĩka thĩ ta ya nyamũ maita thakame tarĩ ihĩtia eterera ituĩro rĩa Ngai. Nĩ kũrĩ na Ngai wonaga marĩa mwĩkagĩra hitho-inĩ marĩ mega kana me moru mũndũ nĩeterere mũcara. Kwĩamũrĩra Ngai ndĩthĩ na kũiganĩra na kĩrĩa he ũcio nĩguo ũtongoria mwega na wa gũtũra rĩrĩa ndĩthĩ. Nĩ kũrĩ na Ngai wonaga marĩa mwĩkagĩra hitho-inĩ marĩ mega kana me moru mũndũ nĩeterere Asante sana Jatheman, naona ũrakiuga tũtwaranĩte wega na mix iko top, iko top. Mĩtambo nĩ yacokereria wega gũkũ gwitũ Nyĩrĩ, mĩtambo nĩ mĩega biũ. Ũcio nĩ Masai wa Tiboro, asante. Thank you. No gakĩnjĩra ngĩgeithia DJ Mark George sana, nĩnjũĩ nĩ ageithĩka. Wanjirũ nĩ ngũgeithia my mom etagwo Jane Wango Kĩgwa, e kũrĩa mwena wa Kanunga kũrĩa gwĩtagwo Gatanga. Ũcio nĩ Joan Shi Kĩgwa, asante sana. Inooro's finest. Wanjirũ, how are you? How are you? Nĩ mwega mũno mwatha Bob wa Makomboki. Happy Saturday. Wanjirũ, tũrĩ na thayũ gũkũ gwitũ Icaga Cirotetu. Na Saturday twĩhorerete kũhorera. Ũcio nĩ Mzee Mwangi Njogo. Wanjirũ kaĩ ũtaragĩtuona gũkũ Facebook, nĩ ndĩramuona wega mũno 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 makĩria, nĩ ndĩramuona na nĩ ngwenda gũkorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri cianyu. Ya mũndũ ũgwĩtwo Lois Ngugi, thank you so so much. Ũrakĩnjĩra we ndũkĩrĩ na ũru, weekend yaku yagĩrĩte kwagĩra, tuko pamoja sana. Thank you Mũturi wa Kayole wĩ kũrĩa mũciĩ wa wa Kayole. Mũturi ũrakiuga request yaku ithaa ritũ rĩa gatatũ nĩ rwĩmbo irathĩro rĩa riũa. Roja wa nyama kuhana atĩa? Wĩ tuned sana. Mbũgua onawe geithĩka, Mbũgua wa Iharo onawe mũrata witũ Mary mamake Jaden, nĩ ndakuona ũkĩnjĩtia rũmwe rwa ũmwe witũ gũkũ Joy wa Macharia rwĩtagwo Jaba. Kũthakĩra ikereka rĩa gatatũ. Sami wa Shira mũrata, mambo vipi? From nothing, I want to something to become someone. Kainwa korute, from nothing, I want to something to become someone. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Oh, Aca tũtikona ũngĩ ũngĩtũigua ta Jesũ. Thengiå må no må ndå gwä two Ngamau wa mbirå iyo nawe ũrakiuga ũtwaranĩte na ithuĩ wega ate wega ikereka rĩrĩ ritũ rĩa kerĩ harĩa Starehe Butchery mwena ũrĩa wa Karati na Rũnja wa nyama ndũkĩmageithie mũno customers aku othe ndũkĩmageithie kaunti ya Nyĩrĩ mĩtambo nĩ yacokereria ariririri thank you. Tiga kũhũra gĩthaka ingwenda ũke na ũthiũ gũtirĩ ũndũ mwerũ ũkiuga tiga no marĩa ndanerwo njĩra ũrĩa ũrakĩenda na ihenya ĩ mahinda nĩ mbeca na inai ciaku na tũkũ tũkũ ndikwenda nĩ umũkani ũrĩa ũrenda ĩ tiga kũrĩa rũrĩmĩ na inai ciaku na tũkũ tũkũ ndikwenda nĩ umũkani ũrĩa ũrenda ĩ kaende kaende. Nani mwingine wewe? Nĩwendete nyĩmbo ciakwa indi kũhutagia ngoro na wathaitha kũhe mweke tunane nĩguo twaragie na rĩu nĩwe ayũhanire tũkĩrwarire itumia na inai ciaku na tũkũ tũkũ ndikwenda nĩ umũkani ũrĩa ũrenda ĩ tiga kũrĩa rũrĩmĩ na inai ciaku na tũkũ tũkũ ndikwenda nĩ umũkani ũrĩa ũrenda ĩ kaende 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 sana. Twana nĩ dadi twenda gũkũgeithia mũkwendia ngĩkũria mwĩre nĩ twana twaku mũkwendia ngĩkũria mwĩre nĩ twana twaku tondũ kuma wathiĩ nĩ kwanyitanire guothe. Nĩ kwĩviũria kwĩviũria na mũtukanio mwaki mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. Ũiguaga atĩ awe ũtigĩte ciana ciaku ũgathiĩ kũrera ciana we ũtaciarĩte ĩ ciaku ikĩrĩa thĩna ndũiguaga thoni ũkĩinũka na macungwa na hĩndĩ ĩyo ndũĩ ciana ciaku irĩire kĩ tondũ kuma wathiĩ nĩ kwanyitanire guothe. Ndokamake tondũ wangeithia ndakira ngeithi Jose kaĩ ciatuĩkire ũcũrũ nĩwamenya rĩretire rĩrĩa rĩa tene nĩndagĩire indo ngĩriganĩrwo nĩwe nĩndagĩire indo ngĩriganĩrwo nĩwe nyũmba njega kari Jose ndwaraga nĩkĩo gĩakwa na irathimo cia Ngai tenda wema gatutura ng'enda zako wĩyore gũtirĩ ngeithi ngwendaga wĩyore gũtirĩ ngeithi ngwendaga. Inoro's finest DJ McGeorge Msapiri. Ndokamake nĩgwetua ndikũĩ Jose cokia ngatho ndũgamia ndarũgama ũthĩna ũrĩa gatutura wandigĩire nĩũraregana na ũtonga ũrĩa ndĩnaguo nĩũraregana na ũtonga ũrĩa ndĩnaguo nyũmba njega gakari Jose ndwaraga nĩkĩo gĩakwa na irathimo cia Ngai tenda wema gatutura ng'enda zako wĩyore gũtirĩ ngeithi ngwendaga wĩyore gũtirĩ ngeithi ngwendaga. Nĩ kwĩviũria kwĩviũria na mũtukanio mwaki mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. Nani mwingine wewe? DJ McGeorge in the mix. O mũthenya mũthenya ndirĩ ũngĩ ndĩciragia ũtiga we wiki tumaĩndia na thambici cimairo yaku njega ndari ĩno ũrĩa ũtigaga mũbango-inĩ baby na thambici cimairo yaku njega Ndĩkaga mũbango-inĩ baby Ũyũ nĩ wendo waku ũrathĩnia ngoro ĩna meciria nĩkĩo ndĩmũtukanĩre Ũyũ nĩ wendo waku ũrathĩnia ngoro ĩna meciria we nĩ ta wangũrũkirie. Andũ nĩ mendane biũ arĩa maherithagia arĩa angĩ wendo-inĩ nĩ mahĩtagia. Njiguaga wega ĩyo ĩmbirie ndariĩ na moko maku merĩ mahĩtia Ngĩonaga ũndũ ũngĩ mwega wagĩrĩire ndariĩ ndĩkũmenya ndĩna ũrĩa ũnyendete Ngĩonaga ũndũ ũngĩ mwega wagĩrĩire ndariĩ ndĩkũmenya ndĩna ũrĩa ũnyendete Ũyũ nĩ wendo waku ũrathĩnia ngoro ĩna meciria nĩkĩo ndĩmũtukanĩre Ũyũ nĩ wendo waku ũrathĩnia ngoro ĩna meciria we nĩ ta wangũrũkirie. Kahora Hudson, ũyũ wendo nĩ mũritũ ma. Thank you muno Jackie Mhumble mũndũ ũgwĩtwo nyina wa Brian. Rĩtwa Njenga ũkanjĩra niĩ Wanjirũ Kĩarabu njaragia biũ ona Wambũi wa Germany akanjĩra njaragia Kĩnjerumani biũ. Nĩ ndamenyire atĩ nĩgetha hote kũmanuva kũrĩa ndĩ no nginyagia njikare ndĩbangĩte. Masiline Njoroge Suwakuria komo, asanti sana. Rĩu nĩatuĩkĩte wa kwaga ngoro-inĩ ndiramwona citicokacokia wendo wakwa ndige mathitire thi ndũkamakerike ngoro yakwa ngũigua mũtumatumo ciranĩro cia wendo wendo niĩ nĩngũikia tũrĩa ngwinaga switi ũrĩ wakwa tũtũranie na wendo. Inooro's finest DJ McGeorge Msapiri. Ndeithĩria timu kabundus mũno. Ciagago kuma rĩrĩa wathire ikeno ciatuĩkire maithori ndionaga gwakwa kwega irehoyaga Ngai akũgarũre ngoro mũthabibũ wa wendo ũyũ witũ narĩo rirũke rĩngĩ citicokacokia wendo wakwa ndige mathitire thi ndũkamakerike ngoro yakwa ngũigua mũtumatumo ciranĩro cia wendo wendo niĩ nĩngũikia tũrĩa ngwinaga switi ũrĩ wakwa tũtũranie na wendo. Inooro's finest DJ McGeorge Msapiri. DJ McGeorge in the mix. Wendwa ndakuona nĩ ndagĩire thayũ ngĩtua itua ngũhe wendo wakwa wothe itegwĩtigĩria nĩ ũrĩa ndaiguire ngoro ũnjĩkaga kaũndũ itangĩtarĩria nyita hakuhĩ mwendwa ona wakinya ndingĩigua ruo we ũrĩ wakwa wa ngoro wendo mũcũa wendaga kũmenyererwo wendo ũyũ twĩnaguo ndũkwenda mĩario mĩingĩ na twĩ thabarĩ-inĩ ĩmwe. Kimwanda wa kanjĩra endete ta ici arĩ o kũrĩa Marigiti ona Jackie Mhumble mena Esther Karanja wa gwa Kairũ Ndutura igĩrĩ irĩ werũ-inĩ gũtarĩ na ingĩ tũtiĩtetie tumane thutha tũthiĩ thĩ itũ tũteithanagie ithuerĩ ahaha na tũgĩkenanagie ahaha ndutura igĩrĩ irĩ werũ-inĩ gũtarĩ na ingĩ tũtiĩtetie tumane thutha tũthiĩ thĩ itũ tũteithanagie ithuerĩ ahaha na tũgĩkenanagie ahaha ndutura igĩrĩ irĩ werũ-inĩ gũtarĩ na ingĩ tũtiĩtetie Inooro's finest DJ McGeorge Msapiri. Noguo nĩguo twakorwo tũgĩkinyithia wega tũrĩ na DJ McGeorge thaa 6 ĩtigarĩtio ndagĩka 12. Macinarĩ nĩ ndakuona ũranjĩra onawe uko ndani ya mwigarĩko na Saturday yaku yagĩrĩte kwagĩra. Mrs Wajakoya na Marcelina Njoroge nĩ ndakuona ũkenete mũno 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 we ũrakĩnjĩra mathaa maku mathiĩte o wega ta wega. Baba Njau wa harĩa Heho Shopping Center nĩngwenda ũkĩgeithanie mũno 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 mwena ũcio na ũkĩmere magĩikare o haha mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Wanjirũ wĩ mwega? Ndĩ mwega ndirĩ na ũru. Mwatha Bob wa Makomboki ndĩrona ona niĩ ndĩ mũkenu niĩ ngenete biũ. Wanjirũ ũhana atĩa? Namba yaku ĩrĩkĩte na 471 na nĩ wega ũngĩkĩnyandĩkĩra rĩtwa rĩake nĩgetha ngorwo ngĩkĩmenya nũ ũcio ũratũma ndũmĩrĩri ĩyo kũrĩa gwa 22989. Mike kuma kũrĩa mũciĩ wa Thĩka ũrakĩnjĩra aciari aku baba na mami Ndaigo me kũrĩa mwena wa Nyandarua County nĩ wamendithĩria Saturday njega na Sunday ya kĩrathimo mũthenya wa rũciũ. Jimmy Muna wa Ravin ũrakiuga guka James na cũcũ Gecinta me harĩa Bahati mageithĩke. Ndiĩ kana nĩ Bahati ya gũkũ Nairobi, ndiĩ kana nĩ Bahati ya Naikuru, ndiĩ nĩ Bahati ĩrĩkũ. Jimmy no ũgĩtwĩre. Gĩcuĩrĩ wĩ kũrĩa mwena wa Karatina nĩ ndona request yaku nĩ ngũkorwo ngĩkũnengereria ikereka ritũ rĩa gatatũ. Sami kuma kũrĩa mwena wa Kiserian niĩ nĩ ngwenda ũgeithie aikari a Kiserian mũno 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 makĩria kana atĩa? Niĩ nĩ ngwenda ũngeithĩrie aikari acio. Inooro's finest DJ McGeorge Msapiri. Mami mami watiarire toni ndoiga nguhurire thimu twarie igĩrĩ ngwĩre narĩo menya ũrĩa ndonire. Mami mami watiarire toni ndoiga nguhurire thimu twarie igĩrĩ ngwĩre narĩo menya ũrĩa ndonire. Ndendirwo ndendirwo mami ndendirwo ngĩrigwo ndendirwo ndendirwo mami ndendirwo ngĩrigwo mami ndendirwo ngĩrigwo. Philip baba mzazi salimia dama Waigua ngiuga nĩ ndendirwo wendo naguo ndũkĩragwo ndendire kairĩtu o ũguo ndiendaga gũikara o ũguo. Waigua ngiuga nĩ ndendirwo wendo naguo ndũkĩragwo ndendire kairĩtu o ũguo ndiendaga gũikara o ũguo. Ndendirwo ndendirwo mami ndendirwo ngĩrigwo ndendirwo ndendirwo mami ndendirwo ngĩrigwo mami ndendirwo ngĩrigwo. Nĩ kwĩviũria kwĩviũria na mũtukanio mwaki mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. Brayo What aleo Jugaga nĩngũthiĩ gwitũ ngerwo ndikainũke ũtukũ toni ndamumunywo matũ ngauga ngainũka thigũkũ. Jugaga nĩngũthiĩ gwitũ ngerwo ndikainũke ũtukũ toni ndamumunywo matũ ngauga ngainũka thigũkũ. Ndendirwo ndendirwo mami ndendirwo ngĩrigwo ndendirwo ndendirwo mami ndendirwo ngĩrigwo mami ndendirwo ngĩrigwo. Ciake nĩ njata ya Ngĩkwenda mami na ndwanogire ngĩnjiara na thĩna mũingĩ mami nĩ wanderire ona ndatuĩka mwana mũremi nĩ wanderire ona arimũ moiga ndĩ mũkĩgu nĩ wanderire mami ĩ. Davis Gatimo Rajira we present na Tony Gashiro Alice Jerry, thank you. Kizito wa Ebeneza George Msapiri Gale Thifale Nĩ kwĩviũria kwĩviũria na mũtukanio mwaki mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Ngai nĩ arathimia aciari, asanti sana. Nĩ ndakuona Shiro wa gocora njĩra wĩ mĩtambo-inĩ na family yaku tũkoragwo nawe gũkũ mwena ũyũ wa Inoro FM mwĩgarĩko live. Wanjirũ, request ugire ũrathaka thaa cigana? Ithaa rĩa gatatũ rĩa thaa 6 nginyagia thaa 7. Koguo angĩkorwo nĩ ũrequestĩte rwĩmbo, angĩkorwo nĩ ũtũmĩte request na na rwĩmbo rũu mwena ũyũ wakwa, mathaa manjĩtĩkĩria, why not? Mathai wa kũrĩa Tiboro wa mwena wa Nyeri County, Wanjirũ tuko pamoja sana. Nĩ Wanjirũ rĩu waratũma nginya tuone tarĩ mũthenya wa kiumia atĩ tũkũmenyerete kiumia Sunday nĩ ũndũ wa praise and worship. Acio mũrata wakwa nĩ Satu. Nĩ kwĩviũria kwĩviũria na mũtukanio mwaki mwaki na Satu ndĩmenagwo nĩ andũ aingĩ. Inoro's finest DJ Mac George Msapiri. Nĩnogete nĩgweterera na ngoja ngoja humiza matumbo wendo nĩ mũhiũ akagwatĩra caria mũthenya ũkenguonie wendo caria mũthenya ũkenguonie wendo thiĩ ũke gwakwa nguonie thiko ya mbaũ thitima yakwa nĩ mũndũ gĩtanda gĩakwa nĩ kĩa ngoroba caria mũthenya ũkenguonie wendo caria mũthenya ũkenguonie wendo. Caria mũthenya we ũkenguonie wendo na ũgaũcaria mũthenya ũcio na ũgagĩthiĩ ma na ũgakĩonio wendo nawe ũgakĩamũkĩra ũcio wendo. I love you ndwendaga gũcokia ũherithagia na wendo nĩkĩ caria mũthenya ũkenguonie wendo caria mũthenya ũkenguonie wendo. Nacoka ũkagarũrũkwo ũgakĩrigwo ũkeyũria kaĩ gũthiaga atĩa gũkũ. Bishop Alvin Gĩkonyo wa Kĩaira Theka Ngema gĩtanda gĩakwa nĩ kĩa ngoroba caria mũthenya ũkenguonie wendo caria mũthenya ũkenguonie wendo. Nĩ kwĩviũria kwĩviũria na mũtukanio mwaki mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Wango wa Pasenga niĩ nĩngwendete na ndwĩtĩkagia twaira ngwĩraga na ngakwania na ciĩko cenjia meciria ũhe kamweke caria mũthenya ũkenguonie wendo caria mũthenya ũkenguonie wendo thiĩ ũke gwakwa nguonie thiko ya mbaũ thitima yakwa nĩ ĩrũhagia mũndũ gĩtanda gĩakwa nĩ kĩa ngoroba caria mũthenya ũkenguonie wendo tũthiĩ wĩra caria mũthenya ũcio Simon. Kwĩ bundi wokire gwakwa itarĩkwa gĩkua rĩndiũ akiuga arenda kũmĩongerera machanero agĩthiĩ nayo akĩmĩthogotha kĩhingũrania mũico mũico na kabanga gĩikarĩte onayo ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wateithia mũndũ na kĩratũ kĩa namba 10 agacokia gĩa 14 ũguo noguo ndaiguire woya rĩndiũ tarĩ yaku ũgĩthogotha nginya marĩndĩ kĩaga hinya. We wathogotheire rĩndiũ yakwa wĩtuĩte bundi kĩmĩthogotha rĩndiũ rĩngĩ na ndĩarĩ thũku rĩu ĩnyitaga cici ĩkĩingĩria nginya mimbi maitho gĩthiĩ missing iĩ ndĩrenda kuona atĩ ĩnyitaga cici ĩkĩingĩria nginya mimbi maitho gĩthiĩ missing iĩ ndĩrenda kuona. Wasara no ũkwĩra ũyũ. Thank you gacwere kuma Karatina. Kanori andagũrĩte rĩndiũ horo gĩkoma itarĩte caimongorwo nĩ hinya gĩko kĩu nĩ gĩratũma kĩũhĩrwo nĩ tombo kaigua ta ingĩgũrũka niĩ ndaimajini Samina Chege ĩomokaga kũnjĩra pole makĩnjĩra nĩ imaraiguire ngwakwa kwĩ mũtino Sami akĩnjĩra ona bundi ũcio nĩacerete gwake na rĩndiũ yake yathogothirwo na tarimbo. Atĩ what? Kaĩ mũtarĩ tha? We wathogotheire na bundi ũcio nĩ mũru atĩa ĩ? Kĩmĩthogotha bundi rĩndiũ na nĩarĩ tũrario cia rĩndiũ ĩ. Thank you Sami kuma Kiserian. Thank you James wa Maiela Gatagi. Ĩnyitaga cici ĩkĩingĩria nginya mimbi maitho gĩthiĩ missing iĩ ndĩrenda kuona. Monica wa Sunrays ithania Kandara Warucu kuma Kangare 021 mitambo nĩ mĩega nĩ loud and clear. Finest DJ McGeorge Msapiri. Ĩni hau nĩho twakorwo tukĩhingĩra ithaa ritũ rĩa kerĩ. Hau nĩho twakorwo tukĩhingĩra ithaa ritũ rĩa kerĩ tondũ ndĩrona ndagĩka nĩ second in fact ciarĩkia kwĩhanda ciĩhanda wega rĩu thaa 6 cia mĩaraho kũrĩa twakorwo tukĩhinga ithaa ritũ rĩa kerĩ. Tabarĩra nĩ mwĩgarĩko Saturday live na ndiragĩgũtereba wega ngathoma ndũmĩrĩri yaku ngakorwo ngĩamũkĩra ngeithi ciaku na njĩra ciothe iria ũranyandĩkĩra ndũmĩrĩri na hĩndĩ ciothe ngakena nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri ĩyo yaku na makĩria ngagĩkũririkania niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Fausto. Twacokereria request yothe ũnjĩtĩtie kuma rĩrĩa nyingĩrire mĩtambo-inĩ ĩĩ kana nĩ rwa kĩgoco kana nĩ rwa mũthũngũtho na kuchezea mathaa nĩ makũnjĩtĩkĩria ĩ tambe tũrũgie ithaa nĩ tũgũcokereria nĩgetha tũthomerwo matemo ma mohoro nĩ Ng'ang'a wa Njoroge. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro mĩaraho. Thaa 6 cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ anyũrũrĩtie andũ arĩa makoretwo magĩtetia mwaki wa reri ya kĩrĩu kuma kũrĩa Naivasha gũthiĩ Gĩthumo nginyagia kũrĩa Maraba. President oigĩte reri ĩyo ĩtanyĩte kũnyitithania wonjoria wa Kenya na mabũrũri ma Afrika ya irathĩro arĩ nĩ hamwe na Uganda na DRC Congo. Kwaragia hĩndĩ ya kũrugũria waki wa reri ĩyo kaunti-inĩ ya Gĩthumo marĩ hamwe na mũrunawe kuma kũrĩa Uganda General Yoweri Kaguta Museveni. Kwa watu wa Kisumu na watu wa sehemu hii, vile kiongozi wetu wa ODM alivyosema, mpango wa kusukuma hii reli kutoka pale Naivasha, mnajua tulielezwa ya kwamba na wengine wachache wakasema ile reli imekuwa reli to nowhere. We are now telling them it was never a railway to nowhere. It was always our plan that this railway was going to be a railway to prosperity. It was going to be a railway to the transformation of the Republic of Kenya. And the naysayers, the people who don't believe in the transformation of Kenya, we want to persuade them that it may take a little while, it may have delayed a bit in Narok, but today we are making sure that this transport corridor, this logistics corridor, is going to transform not just the East African community, but it is going to position Kenya, Mombasa, and the East African region as a region for economic transformation. Right na ndaikia maithongona nĩ hĩndĩ President General Yoweri Kaguta Museveni araruta ndũmĩrĩri yake thĩinĩ wa igongona rĩu. Tũthiĩ na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa mwena wa Gĩthumo tũthikĩrĩrie marĩa Museveni Kaguta President wa Uganda aroiga. Kwa sababu bidhaa tunalima shambani, tunatengeneza viwandani, lazima hivi bidhaa mtu mwingine anunue. Sasa bidhaa zetu zikiwa ghali kali itakosa soko. Hakuna mtu anaweza kununua kitu cha bei ya juu, kumbe Mchina anafanya kile kitu kwa bei ya chini. So it is madness to go on with the road transport for cargo for the railway. It is suicide. Tunakuwa tunajiua sisi wenyewe. Hatuweze kushindana kwenye soko za ulimwengu. Aya, ucio nĩ President wa kũrĩa Uganda Yoweri Kaguta Museveni marĩ hamwe na President William Ruto kũrĩa kaunti-inĩ ya Gĩthumo kũrĩa mararugũria waki wa reri ya kĩrĩu ya SGR ĩrĩa kuma kũrĩa mwena wa Naivasha ĩthiĩ Gĩthumo ĩcoke ĩingĩre kũrĩa Maraba mũhaka-inĩ wa Kenya na Uganda na thutha ũcio ĩingĩre kũrĩa bũrũri-inĩ wa Uganda ĩthiĩ ũguo nginyagia bũrũri-inĩ wa DR Congo. Tũgĩtigana na icio tũingĩre kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa ngucanio nĩ yumĩrĩtie gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ kũrĩa Gatũndũ ya mũhuro na atongoria ao na kĩriga kĩa nũ ũbataire gũthondeka barabara imwe cia matũũra-inĩ na aikari moigĩte nĩ manogetio nĩ gũikanagĩrio nĩ thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Kiambu gwakinya nĩ ũthondeki wa barabara icio. Ĩndĩ mũmbunge JJ Kagombe akiuga onake nĩ ahũmĩte nĩ gũkuithagio mũrigo wa barabara cia matũũra iria ibataire gũthondekwo nĩ thirikari ya Gavana Kimani wa Matangi orĩtie mũingĩ gũtaũkĩrwo nĩ wĩigĩrĩrĩki wa thirikari cia matũũra na thirikari ya bũrũri ĩrĩa arũgamagĩrĩra ta mũmbunge kuma kũrĩa Gatũndũ Werũ wa Mwangi agĩtũmenyithia ciĩgiĩ ngucanio ici. Gũthũka kwa bara cia matũũra Gatũndũ ya mũhuro nĩ gũtumũrĩte ndereti gatagatĩ ka mũingĩ na atongoria igũrũ rĩa nũ wagĩrĩire nĩ gwaka bara cia matũũra kũrĩa mũingĩ matũũra-inĩ ngũrani makoretwo na thĩna wa bara cia kũingĩra makĩorota atongoria thirikari-inĩ nene na ya kaunti ya Kiambu. Nĩ twamuĩte twĩ ta aikari tondũ atongoria nĩ mariganĩirwo nĩ ithuĩ tũgacangana tukauga twĩturĩre bara tondũ tũgeretie gũkinyĩra Kagombe twakinyĩra Kagombe arauga barabara nĩ ya Kĩng'ara twakinyĩra Kĩng'ara akagucanĩria akauga barabara nĩ ya Kagombe rĩu tũkarigwo harĩa tũgũkorwo no rĩa anga ndaciarirwo bara ĩno ĩtũraga ũguo ndiona rĩrĩa yathondeketwo niĩ ngĩona ndimĩtũ ĩtũrĩte ũũ rĩu ona tũngĩgakinya nĩ gwĩthondekera ũguo rĩ nĩ andũ manogete. Aikari makiuga atĩ ona thengia ya gũkorwo nĩ mathiĩte na mbere na kũrengwo magoti matiganĩte rĩu nĩ maraigua marekereirio makiuga atĩ marenda kuona ciĩko no ti ciĩranĩro. Kĩheo Margaret njĩtagwo Margaret Jambi niĩ nĩ ndĩrahoya nginya thirikari ĩigĩrĩrĩke ya kaunti ta rĩu haha he bara itũ ĩtagwo ya Rũbia na bara ĩyo nĩ njũru biũ in fact ona ndũngĩthiĩ na nduthi na ndũngĩthiĩ na kĩ nĩ ndĩrahoya mũhecimiwa witũ igĩrĩrĩke na tũthondekere bara ĩyo. Ũndũ ũngĩ street light tũtirĩ na nĩ ndĩrona kũndũ kũngĩ nĩ arathiĩ na ena solar lightings nĩ tũngĩhoya atũhe ona. Ĩndĩ mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Jiji Kagombe akĩorota atongoria thirikari-inĩ ya kaunti ya Kiambu nĩ kĩrĩa augĩte atĩ mahinda kwa mahinda nĩ gũkuithagio mũrigo wa waki wa bara cia matũũra rĩrĩa arahang'ĩra barabara cia thirikari nene. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ ũhoro ũrĩa wĩ wa mana nĩ wa wĩiguire hĩndĩ twĩrĩga kũrĩa ya tabarĩra ya Inooro, na tũkiuga gũkũ barabara cia mĩkĩrĩti nĩ njũru mũno, na ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ nĩ irahinyĩrĩria thirikari nene, tondũ mbeca iria ciagĩrĩirwo gũkorwo ci cia kũ maintain bara ici cia rami cirathiĩ mĩkĩrĩti-inĩ, na rĩu ũgakora mbeca icio nĩ iraga, tũgakorwo tũtirahota kũihũria marima rĩrĩa magĩa, rĩrĩa kwagĩa na marima, ta rĩu kwĩna mbura ũguo ũmenye nĩ gũkũgĩa marima bara ici cia rami. Kĩũria kĩnene arĩ kana mũingĩ nĩ ũtaũkĩirwo nĩ ũigĩrĩrĩki wa thirikari ici cierĩ. Wakiri Maina Kamunya nĩ aratarĩria. Mũkenya nĩoĩ wĩra wa andũ arĩa athurire mwena-inĩ wĩgiĩ gĩsiasa, nĩoĩ wĩra wa gavana wa siasa nĩ ũrĩkũ, nĩoĩ wĩra wa mũmbunge wa siasa nĩ ũrĩkũ, na nĩoĩ wĩra wa MCA wa siasa nĩ ũrĩkũ. No rĩrĩa gũka nĩ wĩra wĩgiĩ maendeleo, development, hau nĩho Akenya aingĩ matataũkagwo wĩra wa gavana nĩ ũrĩkũ, wĩra wa mũmbunge nĩ ũrĩkũ, na wĩra wa MCA nĩ ũrĩkũ. So ũgakora atĩrĩrĩ, atongoria aya rĩ nĩ marorĩra wĩra ũrĩa wĩ wao, na nĩ tondũ nĩ moĩ mũkenya wa kawaida ndoĩ wĩra wao wa kĩmaendeleo nĩ ũrĩkũ rĩ, eventually mũkenya akaga kuona maendeleo marĩa magĩrĩire. Ngiribotera ceceni ya kwĩna Inooro FM kuma Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Thaa 6 ĩrahĩtũkia ndagĩka 7, na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana wega, rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ciana itũraga barabara nĩ cingatirwo, tũkoria atĩrĩrĩ, tondũ thirikari nĩ ĩrarekereria ũhoro wa basarĩ rĩ, mahe ciana basarĩ iria itarĩ na ũhoti. Mũikari wa Nairobi woragia nĩrĩ Inooro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Dagoretti South Edition. Tũrakaribisha Inooro gũkũ gwitũ, na no nyende moke twarĩrĩrie ũhoro wa ũthii wa na mbere, mata maũndũ mamwe ta gũthondeka bara na ũrugi wa njohi ici ciroraga andũ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 27 mweri ũyũ wa gatatũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Waithaka Social Hall. Wĩyumĩrie ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ciĩgiĩ wonjoria, mĩako ya nyũmba, barabara, ũgima wa mwĩrĩ, ũgitĩri, gĩthomo, ũrĩmi gatagatĩ ka mangĩ maingĩ. Na nĩ tũranyita mbaru mũno taũku matũũra-inĩ, nĩ tũrauga atĩ nĩ tũmanyitĩte mbaru na njĩra nene. Ĩ hihi nĩ umithio ũrĩkũ ũkinyanĩirio na nĩ moritũ marĩkũ magũmĩire aikari? Ũkonyitanĩra na andĩki a mohoro Ng'ang'a wa Njoroge, Wainaina wa Kamũkwa na Mũhĩa wa Maina makĩaranĩria na atongoria thure, anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na mũingĩ. Kuma matũũra mothe, kuma kũrĩa Waithaka, kuma Kĩrigũ, Rũthĩmĩtũ, Riruta ona Ngando. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Waithaka Social Hall gĩcigo-inĩ kĩa Dagoretti ya mũhuro. Inooro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Mũciĩ wa tũgĩnotana China. We have landed at Hong Kong International Airport. Geretha. Welcome on board this flight to London Heathrow's terminal. America. Welcome aboard flight 1515 service down to New York Kennedy Airport. Faraja. Ladies and gentlemen, we have just landed in Paris. Mĩciĩ-inĩ yothe mĩnene thĩ yothe nĩ ithuĩ tũrakũnyita ũgeni tondũ nĩ tũkinyĩte kuo kũgerera Citizen Digital App. Inooro FM, ceceni hakuhĩ nawe. Inooro. Wambate irĩma-inĩ, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inooro. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe ta gĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, ĩ nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ĩyo na ũndũire witũ, gĩkũyũ ona biacara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro Aikari a Naivasha na matũũra marĩa marigicĩirie nĩ mũramenyithia atĩ wabici ya Inoro Naivasha taũni ĩrĩa yũĩkaine ta Ragia Communications nĩ ĩthamĩire nyũmba-inĩ ya Parkview ngoroba ya thĩ kũrigania na Municipal Park. Rehe imenyithia ciaku ciothe na nĩ ũgũteithĩka. Kwa ũhoro makĩria hũra thimũ 0722 826 280 waranĩrie na Njũgũna kana 0711 778 600 waranĩrie na Wambũi. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni mũciĩ ũyũ wa ũtugi na ũtana. Inoro mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro Mogene Mutare 98.9 FM. Inoro mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Niwo ibere kairetu gaka kawakige ndugatome hore mburoko mahindia uhĩtũkanĩtie matotarĩ wanyona ndamenya ũrĩa ndanarĩmĩra wendodia ruta cure oya iga mbere mũnyendi ũi ũnyihanyihie mathibindi tũtwarane ndũkareke mabĩste makwa marũgĩre ndia ona kava ndute cia maitho mahindia. Nire uma wa enagia neke nĩ ũnyenda norĩa ndĩre njichojaga kũrĩa ratakwa rĩu ngomera twekana atĩa mahindia ndikuone thogarũre mbaũ mbere ruta cure oya iga mbere mũnyendi tũnyihanyihie mathibindi tũtwarane ndũkareke mabĩste makwa marũgĩre ndia ona kava ndute cia maitho mahindia. Ũhire ungothiĩ kwĩra mami atĩa maendia norĩa ndĩramũhete huku nĩ ũrahinga kawerirwo atĩa nĩ wainaina wa bindiko hĩndĩ ĩrĩa kũhete rĩbuti ũkiuma thoko ruta cure oya iga mbere mũnyendi tũnyihanyihie mathibindi tũtwarane ndũkareke mabĩste makwa marũgĩre ndia ona kava ndute cia maitho mahindia. Cia maitho ũhitaririkana harĩa wanahũrithia kwĩ mami atũkorete riko tũrĩ nawe ũhenereire kũrugĩra mĩkorogo mũtũthirĩte tũkongerera wa ngima ruta cure oya iga mbere mũnyendi tũnyihanyihie mathibindi tũtwarane ndũkareke mabĩste makwa marũgĩre ndia ona kava ndute cia maitho mahindia. Waigua Kid Race producer wakwa wama ũhiko tangĩringwo nĩ thabere mamenya marĩa wananjĩrĩra mega mahindia taririkana ndarehwo gũceha mĩtĩ ndakũgũrĩire karinda ka mabĩrĩrĩ ruta cure oya iga mbere mũnyendi ũi tũnyihanyihie mathibindi tũtwarane Ndukareke mabiste makwa marũgĩre ndia ona kaba ndute cia maitho maendia. Inoro mũgĩ nĩ mũtare. Nirikone tha cia maitũ mwendwa wakwa mbere ririkana kawega ka mwana gwĩkĩra ririkana makamũkimwa tũkimeire warĩire na wahonokio hero kĩinũkia tũtacure oya iga mbere mũnyendi oi nonyianyie mathibindi tũtwarane ndukareke mabiste makwa marũgĩre ndia ona kaba ndute cia maitho maendia. Injinia Mogo yenie uiririkana tutanendana nawe mbere gĩbuthoki nĩndanyuaga maendia ningĩ ngwai nĩndaheaga maeraba na twendana ngetiga nĩgetha ngũkenie rutacure oya iga mbere mũnyendi woi nonyianyie mathibindi tũtwarane ndukareke mabiste makwa marũgĩre ndia ona kaba ndute cia maitho maendia. Ĩ na twambĩrĩria na rũrũ rũgwĩtwo Peri tukĩhingũra ithaa rĩrĩ ritũ rĩa thaa 6 na ndagĩka 18. Good afternoon. Kĩndũ itetiga nĩ kobokobo iria ciakwa ndakoete ũkĩte gwakwa kwĩna mbura na ndĩracionire ciĩna waigoko wanyu na ndikũriganĩrwo binje ndakoeire wateaku ũtũmĩtwo ndambĩcia thitobu ũmenye ona nĩndakobete mshwari woi na nĩndĩramburokirwo ndaga kũrĩha ĩni ondore ure guona tarĩ karash na indo ciakwa na niere nyumĩrie Injinia Mogo geithia Kibda ĩni memia o hamwe na mũkaria aya. Ĩ na nĩ ithaa rĩrĩa ngũkoretwo ngĩgĩkwĩrĩra atĩ ithaa rĩrĩ nĩ ithaa rĩa gũthaka request yaku. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũkirĩrĩria mathaa macio merĩ na rĩu ngagĩkwendithĩria mĩaraho mĩega, mĩaraho ya kĩrathimo na Saturday ĩno ya tarĩki 21 ndiakwendithĩria ihinda rĩega na ndiakwendithĩria tondũ wĩ mũrata mwega mũthikĩrĩria wakwa. Wĩ mũrata mwega mũno atĩ we wĩ hau wĩ silent listener ũgathikĩrĩria Inoro. Ndũkĩrĩ mũrata wa bata wĩ hau ũkauga niĩ ndigũkira tu niĩ ona ndũmĩrĩri nĩ ngwandĩkĩra Wanjirũ. John Wango gwa gũkorwo ngĩgũthakĩra rũrũ wanjĩtia nderereka nderereka nĩkĩ. Onawe mũrata wakwa gwĩtwo Bishop Alvin Gĩkonyo wa kũrĩa Kangema ũranjĩtia rũrũ rwerũ rwa Rachel Ngigĩ harĩa Promise Butchery Juja Farm, Mwangi wa Promise Butchery Juja, asante sana. Gladys Waja wĩ kũrĩa Ngano onawe ũrakĩnjĩtia rwĩmbo rwa Samido rũgwĩtwo Wendo wa Ihera. Tũtwaranĩte wega biũ na nĩ wega ngĩkũmenyithia rĩu nĩ thaa 6 na ndagĩka 19 kuga atĩ ngamba gũgũthakĩra cia mũthũngũtho nĩgetha mathaa maitũ magĩgĩkinya harĩa magĩkuhĩrĩria thaa 7 rĩ na niĩ ngũnengereria rĩu cia kĩgoco tuka pamoja. Mtoto wa Kiambu rũrũ ngwĩtĩtio nĩ JM Menge na Njoroge wa Kĩhuyo kũrĩa Nyĩrĩ mwena wa Mũiga. Ona gũtuĩka Amerika wathire gũthoma tuonanĩire kanitha-inĩ tũrĩa tongoria yuthi nĩnjũĩ no ũroka na ũkaremwo kũmĩrĩria oro no nyume mwĩrĩ-inĩ njũke na roho nguone atĩ ngĩcoka mwĩrĩ-inĩ njuage tuma nawe kũrĩa ma nĩ kũũru atĩ ngwĩtaga na ndũngĩigua na gũtirĩ ũmwe witũ rũciũ rũgakĩatĩa nĩkĩo ndatũma rũhuho mũrĩmo ũcio wa iria umagarĩtio nĩ ngita nginya kũrĩa wathire. Jemo Shuma ndeithĩria Nyaga wa Juba Kamĩtĩ kona. Ngwĩciragia nginya ngaigua kĩongo kĩanjia gũtura. Ndarũgama ngaigua thiũrũra ma nĩ gũkũmici. Ciugo njĩraga ciarurumũka thakame-inĩ. Cindĩaga ta njohi ngaremwo kũiguithia maitho. Kanitha njĩragwo atĩ niĩ ndũraga ndĩ mũrĩu. Ũnyaka mũhunjia nĩoĩ nĩ igũtha kuma wathiĩ. Kũraya ma nĩ kũũru atĩ ngwĩtaga na ndũngĩigua. Na gũtirĩ ũmwe witũ ũĩ rũciũ rũgakĩa atĩa. Nĩkĩo ndatũma rũhuho mũrĩmo ũcio wa iria. Umagarĩtio nĩ ngita nginya kũrĩa wathire. Andũ maugaga long distance relationship Sarani mata kana marriage ni gumu sana. Ndarĩ hinya ũrĩkũ ũcio ũkoragwo maitho-inĩ maku. Ingĩkuona mbica-inĩ ngoro-inĩ kumaga mwaki. Wendo kĩhoya heni na ngũikaga thĩ kũraya. Ndakomisi buroti thitima no nginya irĩũra. Nginya ikombe na thani cicemanagie rĩera-inĩ. Nginya tawa iria gĩcigĩrĩra kĩa Bermuda. Kũraya ma nĩ kũũru atĩ ngwĩtaga na ndũngĩigua. Na gũtirĩ ũmwe witũ ũĩ rũciũ rũgakĩa atĩa. Nĩkĩo ndatũma rũhuho mũrĩmo ũcio wa iria. Umagarĩtio nĩ ngita nginya kũrĩa wathire. Nyũkwa ya Njeri, geithia mwacwa on time. Mũthenya nyonaga tarĩ mĩaka 12. Ndaigua gĩthingithia baibũ ngamĩhũra njegeke. Ngahoya kahinda kanine thĩ tũtonanĩte. Na ndiũĩ igũrũ kana nĩũkandirikana ũkĩina. Ngarĩka ndiũĩ kana nĩũkũigaga nĩwanjũĩ. Kana mathĩ magathiranĩra hamwe na mwĩrĩ. Kũraya ma nĩ kũũru atĩ ngwĩtaga na ndũngĩigua. Na gũtirĩ ũmwe witũ ũĩ rũciũ rũgakĩa atĩa. Nĩkĩo ndatũma rũhuho mũrĩmo ũcio wa iria. Umagarĩtio nĩ ngita nginya kũrĩa wathire. Wa maitha wa Delview Security. Ngeithĩria Maina Two Bros. Merirĩria magũkuona nĩ kĩũria ngaraja. Njiguaga ta hingĩirwo nyũmba ĩtarĩ mũrango. Handũ hatarĩ rĩera nginya ngaremwo kũhihia. Ona theri wa riũa ndũngĩona hakũgerera. No karwĩmbo ngoro-inĩ na ciugo cia ibuku rĩaku. Na ikinya wanyonetie ũtukũ ndiũĩ nĩ kĩroto. Kũraya ma nĩ kũũru atĩ ngwĩtaga na ndũngĩigua. Na gũtirĩ ũmwe witũ ũĩ rũciũ rũgakĩa atĩa. Nĩkĩo ndatũma rũhuho mũrĩmo ũcio wa iria. Umagarĩtio nĩ ngita nginya kũrĩa wathire. Asante sana. Kũraya ma nĩ kũũru atĩ ngwĩtaga na ndũngĩigua. Na gũtirĩ ũmwe witũ ũĩ rũciũ rũgakĩa atĩa. Nĩkĩo ndatũma rũhuho mũrĩmo ũcio wa iria. Umagarĩtio nĩ ngita nginya kũrĩa wathire. Njoroge wa Ndũndũri, ũrĩa Winston. Ngeithĩria Judy Kameri mũno. Ĩna kaka wa Njeri. Kĩandege Junior. Ngeithia HPL. Ĩ Simon. Jobu. My producer. Kũiganania kũiganania. Mwanja Asali, mtoto wa Kiambu. Asali we, asali we. Rwĩmbo rwĩtagwo wendo wa kũraya. Kiambu representing. Asante sana. Thaa 6 rĩu ĩna ndagĩka 26, thaa 6 ĩna ndagĩka 26. Ndirakena tondũ wa request yaku ĩrĩa ndirathiĩ na mbere na gũkorwo ngĩgũthakĩra na ndirikana mathaa nĩ makũnjĩtĩkĩria tondũ angĩkorwo rĩu no o rĩu twakorwo tũgĩthomerwo matemo ma mohoro nĩ ng'ang'a na rĩu thaa ici ndirarora ũguo ngona ĩ hakuhĩ kũnjĩra Wanjirũ ũĩ atĩa. Nĩ thaa 7. Thank you so much. Ndĩna gĩkeno nĩ ũndũ wa nginya ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩthiĩte na mbere gũkorwo ĩkĩnginyĩra gũkũ. Rĩu ya Wanja wa Mau Mau nĩ ĩranjaka mũno, ya Ngũkũ Manyagi nĩ ĩranjaka biũ, ya mũndũ ũgwĩtwo Michael Ndegwa kana Waru Waru harĩa barabara-inĩ kũrĩa Nyamaceki Primary mwena wa kaunti ya Nyĩrĩ. Nĩ ndirakena nĩ ũndũ wa Lucy Watwana onake na arakĩnjĩra Wanjirũ, mimi nimefurahi sana. Niĩ ndĩ mũkenu na tondũ nĩ weekend Wanjirũ rĩ, kaĩ gũthathiĩ atĩa? Ngakĩmũria nĩkĩ mũrata, kaĩ gwathiĩ atĩa, kaĩ kwĩna handũ tũgũĩte kaĩ tũkũhĩtĩirie mũrata? Aca, akĩnjĩra Wanjirũ, niĩ nĩ ngwenda ũkĩthakĩre kĩrege kĩmwe kĩega kĩa Glenn Washington. Asante sana. Tũgagĩkiuga atĩrĩrĩ, atĩ if loving you is wrong, I don't want to be right. Atĩ atĩa? Thank you muno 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 makĩria ndũmĩrĩri yaku ĩkĩathiĩ na mbere na kũnginyĩra ũgwĩtĩtie cia kĩgoco na ngũgũthakĩra atĩ angĩkorwo mama magũkwenda nĩ ũru, reke njikare tu o ngwendete. If loving you is wrong, I don't wanna be right. If being right means being without you, I'd rather be wrong doing life. Your mom and daddy say it's a shame, it's a downright disgrace. But long as I got you by my side, I don't care what you people say. Your friends tell you it's no future in loving a married man. If I can see you when I want, I'll see you when I can. If loving you is wrong, I don't wanna be right. If loving you is wrong, I don't wanna be right. Am I wrong to fall so deeply in love with you? Knowing I got a wife and 2 little children depending on me too. And am I wrong to hunger for the gentleness of your touch? Knowing I got someone else at home who needs me just as much. And are you wrong to give your love to a married man? And am I wrong for trying to hold on to the best thing I ever had? If loving you is wrong, I don't wanna be right. If loving you is wrong, I don't wanna be right. Inoro FM, ceceni yaku we. I don't wanna be right. No, no. Are you wrong to give your love to a married man? And am I wrong for trying to hold on to the best thing I ever had? If loving you is wrong, I don't wanna be right. If loving you is wrong, I don't wanna be right. Am I wrong to fall so deeply in love with you? Knowing I got a wife and 2 little children depending on me too. And am I wrong to hunger for the gentleness of your touch? Knowing I got someone else at home who needs me just as much. And are you wrong to give your love to a married man? And am I wrong for trying to hold on to the best thing I ever had? If loving you is wrong, I don't wanna be right. If loving you is wrong, I don't wanna be right. I don't wanna be right if it means being without you. I don't wanna be right. Thank you so much, rwĩmbo atĩ onakorwo nĩ ndiramenya ndĩna family wendo ũrĩa ndĩnaguo harĩ we, ndĩndona mũndũ mwega tawe. Rĩu ndĩrayũria atĩrĩrĩ, gũkwenda rĩ na ndĩna family rĩ ni vibaya. Thank you so much. Rwĩmbo rwa Glenn Washington rwatũkinyithia rĩu thaa 7 ĩtigarĩtie ndagĩka 29, ndagĩka 29. Ndũmĩrĩri kũrĩa gwa 22989 ngakuona. A blessed weekend kũrĩ team yothe ya Mwĩgarĩko Live. Ũcio nĩ Michael Mũraya, thengiũ mũno. Kimwa Dawa wĩ kũrĩa mwena wa Marigiti, na Lucy Watwana kũrĩa mũciĩ wa Magana, mageithie mũno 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 makĩria. Nĩ ndona ona mũrata ũngĩ ũrakĩnjĩra niĩ Wanjirũ nĩ ndirakwamũkĩra wega, nĩ tũrakwamũkĩra biũ kuma rĩrĩa ũingĩrire mĩtambo-inĩ, twĩgangarĩte wega te wega. Kũrĩa ndĩrakĩona ona Jackie Mhumble, Makũyũ Bombo kwao nĩ kwega. Thengio mũno mũno makĩria, Tito wa Cai wa Marigiti. Need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Whoa, whoa. Only know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go. Whoa, and you let her go. Why did you let her go? Why did you let her go? Staring at an empty glass, hoping one day you'll make a dream last. But dreams come slow and they go so fast. See how when you close your eyes, maybe one day you'll understand why everything you touch surely die. Oh. Cause you only need the light when it's burning low. Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go. Oh, oh. Only know you've been high when you're feeling low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Oh. Staring at the ceiling in the dark. Same old empty feeling in your heart. Love comes slow and it goes so fast. Oh, baby. Yeah, you see her when you go to sleep. Never to touch and never to keep. Cause you missed her so much and you dive too deep. Oh, yes. Cause you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. You let her go. Oh, only know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go. You let her go. And you let her go. And you let her go. And you let her go. Why did you? He let her go. He let her go. He let her go. Oh, you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Oh, oh, only know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go. Oh, yeah. Oh, you only need the light when it's burning low. And you only miss the sun when it starts to snow. You only know you love her when you let her go. Oh, oh, only know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home. And only know you love her when you let her go. You love her, let her go. Only know you've been high when you're feeling low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Thank you so much, mundu tashiko gakere Supergirl Solomon Kimani wa nyina wa Dishon wa kuria Kinagofu. Thengio Ben kuma kuria All Kalau, turi hamwe muno. Maiko kuma kuria mwena wa Munyu, kaunti ya Nyeri. Thank you, Sir Nixon Mburu wa Ndugire, urakiuga kuria Kindaruma. Saturday yaku yagĩrĩte kwagĩra makĩria ũregangara kwĩgangara biũ kuma rĩrĩa tũingĩrire mĩtambo-inĩ. Stanley Wachira wa Murata Busheri kũrĩa Camata ndũkĩgeithĩke. A blessed Saturday kũrĩ mũrata witũ ũgwĩtwo Kariũki Mũcubi wa Gathambĩ Kĩrĩnyaga. Nĩ ndakena mũno mũno makĩria nĩ kuona request ya Kurĩtwo Jenga. Nĩ ngũmĩonete ithaa rĩa kerĩ na tũtwaranĩte wega. Pastor Mwangi kuma kũrĩa mwena wa Mwea ũgakiuga ndũkĩrĩ na ũru, geithia aikari a Mwea mũno mũno makĩria mũikari wa kũrĩa Kĩrĩnyaga onawe tuko pamoja sana. Rumwe rwa George wa Njaro ngetio nĩ mũrata wĩtagwo Jessica James wa Maiela onawe nĩ ũretia rumwe rwa Elizabeth Nyambere. Aha, mathaa nĩ makũnjĩtĩkĩria ĩ kana atĩa kĩrubi makũnjĩtĩkĩria kĩa hinya maya mathaa makũnjĩtĩkĩria cha nguvu. Nĩngwĩrĩtwo atĩrĩrĩ Wanjirũ rumwe rwa Salim Young. Aha, ngeithi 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 tiũrũgi. Oka. Kayuda. Rĩu tondũ nĩwathire kũraya na ngĩigua nĩwahikire na ngĩigua wahikirio nĩ mũthũngũ airĩtu mũgatunioro kũgĩa ngothi njerũ ti gũtonga mbeca nĩ Ngai ũheanaga ũthiũrũrũkĩte thĩ yothe ndũkanjethe harĩa wandigire gũtuĩka ene ti kuga tũtingĩhutania ngeithi ti ũrogi ndingĩaga kawega kamwe kangĩtũma ũwagi mbere yao nĩndatũire hoyaga tũkagĩa kana kamwe tũgatue mami rĩu nguonaga na kangĩ kene ngarigwo nĩkĩ niĩ itarĩ. Mheshkama Nikam Builders. Nĩndathire wĩra Dubai na ndiathiĩte kuo kũhoya ũraro ndekorire moko-inĩ mega ngĩrigwo nĩkĩ njethaga Kenya ndĩaga na ngehumba na ndirĩ ndaga cia gũtũmĩra cieri gweta kaũndũ karĩa kangĩtũma nyingĩre ndege nyinũke gũtuĩka ene ti kuga tũtingĩhutania ngeithi ti ũrogi ndingĩaga kawega kamwe kangĩtũma ũwagi mbere yao nĩndatũire hoyaga tũkagĩa kana kamwe tũgatue mami rĩu nguonaga na kangĩ kene ngarigwo nĩkĩ niĩ itarĩ. Ũrage wa Modern Pacific Furnitures nĩkĩ itarĩ. Ndĩtĩkagia atĩ nĩwe wanjĩraga ndũkariganĩrwo nĩ niĩ atĩ nĩwe ũhetũkanagia njĩra-inĩ ũgetua ndũramenya ona wendo wathira tũrĩ arata tondũ tũtiahĩtanirie nĩwathire wega no menye harĩ handũ ũngĩnjĩta njũke gũtuĩka ene ti kuga tũtingĩhutania ngeithi ti ũrogi ndingĩaga kawega kamwe kangĩtũma ũwagi mbere yao nĩndatũire hoyaga tũkagĩa kana kamwe tũgatue mami rĩu nguonaga na kangĩ kene ngarigwo nĩkĩ niĩ itarĩ. Sami wa Toso Motors. Thengiũ mũno Daina wĩ kũrĩa Ravin ũrakiuga twana twaku Victor na Mũtugĩ mageithĩke. Rĩragĩreho warathi mwetĩkĩra gũcokia makinya thutha nĩ kwĩmena ndirĩ ndariganĩrwo nĩwe na nĩkĩo tũraranĩrie nawe nĩndirikanaga kũrĩ hĩndĩ woigaga tũtigatigana gũtuĩka ene ti kuga tũtingĩhutania ngeithi ti ũrogi ndingĩaga kawega kamwe kangĩtũma ũwagi mbere yao nĩndatũire hoyaga tũkagĩa kana kamwe tũgatue mami rĩu nguonaga na kangĩ kene ngarigwo nĩkĩ niĩ itarĩ. Junjezo Mahogany Salimika. Twendanire tũrĩa nini nĩũĩ cukuru ũrĩa twatecaga arata manjĩraga ndainũka ngũgĩthiĩ ngarigwo ngugatĩa tondũ moĩ twaikaraga nawe matioĩ atĩ no tũtigane wĩiguaga atĩa wandirikana kĩũria kĩu nĩndĩyũragia gũtuĩka ene ti kuga tũtingĩhutania ngeithi ti ũrogi ndingĩaga kawega kamwe kangĩtũma ũwagi mbere yao nĩndatũire hoyaga tũkagĩa kana kamwe tũgatue mami rĩu nguonaga na kangĩ kene ngarigwo nĩkĩ niĩ itarĩ. Dennis Deno. Benson Kimotho wĩ kũrĩa LA California, gakigeithania muciĩ muno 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 makĩria. Kelvin Maina kuma kũrĩa mũtoho nĩ twageithĩka. Afternoon njema. Nawapenda. Hata mimi nawapenda. Kigewa Solai kwanya kinywa, thank you. Ewa vata. Studio 56. Wadura geithania kangema. Kanyu. Joan Shike gwane wathama Japan riu uranjira wĩ Thika. Nĩ wendete kũnjiganania Joan, eh? Asante sana. Rwĩmbo rwega rũkũrequestĩtwo nĩ Cũrũ wa Gũcũrũ Salim Young. Mũciĩ wa Tuginotana. Ndagĩka 17, no ndagĩka ikũmi na kĩ, ndagĩka 19, ndagĩka 19 nĩgetha tukorwo tũgĩthomerwo matemo ma tukorwo tũgĩthomerwo mohoro na njĩra ndaya. Tũgũkorwo tũgĩthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ mũrata witũ Ng'ang'a wa Njoroge, koguo wĩharĩrie mũthikĩrĩria, na thutha ũcio ndũgakĩriganĩrwo nĩ tabarĩra wendete ya gũcina ini na wa Kisongos. Nĩnjũĩ ndũgũtĩra. Asanti sana na ndũgakĩriganĩrwo tũthiĩte na mbere o wega. Kũrĩa ndĩrarora ndũmĩrĩri yaku kũrĩa gwa 22989, kũrĩa ndĩrona ndũmĩrĩri yaku ĩkĩnginyĩra na ngakorwo ndĩna gĩkeno, na tarĩu nĩ ndĩrona we ũkũnjĩrĩte Wanjirũ nderereka nderereka kaĩ gũthire atĩa, ũkũnjĩtĩtie o ithaa rĩa mbere. Nderereka nderereko kanyiterera, nderereka nderereko kandirerera, nderereka nderereko kandirerera, ndũgamia wega na igũrũ. Nderereka nderereko kandirerera, nderereka nderereko kandirerera, nderereka nderereko kandirerera, kandũgamia wega na igũrũ. Mũtũrĩre nĩ ũrĩmagwo na matiũka. Thank you Ngai tondũ ndagwa nĩ ũnjoyaga, kũgwa no ngweno ndũngĩreka ngurumane. Jesu ĩ mũndũ wĩrĩri. Nderereka nderereko kanyiterera, nderereka nderereko kandirerera, nderereka nderereko kandirerera, kandũgamia wega na igũrũ. Nderereka nderereko kandirerera, nderereka nderereko kandirerera, nderereka nderereko kandirerera, kandũgamia wega na igũrũ. Ndagwa nĩ njũĩ atĩ nĩ kuoya naguo rĩngĩ, ũcakwa mũgũthekererwo ihinda inini, anjũĩ akinyithie kũgũrũ gwakwa ihiga, ũcio nĩwe mũndũ wĩrĩri. Nderereka nderereko kanyiterera, nderereka nderereko kandirerera, nderereka nderereko kandirerera, kandũgamia wega na igũrũ. Nderereka nderereko kandirerera, nderereka nderereko kandirerera, nderereka nderereko kandirerera, kandũgamia wega na igũrũ. Inoro Mugi nĩ mũtare. Thũ ciakwa cianyenjeire marima njĩra-inĩ, mambĩte mĩtego ya nĩguo mangwatie, ũgĩkanja mĩbango yao ya kũnina, iwe nĩwe mũndũ wĩrĩri. Nderereka nderereko kanyitĩrĩra, nderereka nderereko kandirerera, nderereka nderereko kandirerera, kandũgamia wega na igũrũ. Nderereka nderereko kandirerera, nderereka nderereko kandirerera, nderereka nderereko kandirerera, kandũgamia wega na igũrũ. Nakĩo ndaiga ngoinĩra itakũrora. Thank you so much Jeremiah wa LD. Patoku Marogai. Kimani, asante sana. Shiko Gakere Supergirl. Nderereka nderereko kandirerera, nderereka nderereko kandirerera, kandũgamia wega na igũrũ. Igũrũ Masha kuma Kimathi, Philip Wajogo wako na Mau Summit. Tuko masaa ya kukafunga. Nĩũgegetie ngoro yakwa. Ferereke, ferereke, ngũinĩre Jesũ. Ferereke, ferereke, ngũinĩre Jesũ. Ferereke, ferereke, ngũinĩre Jesũ. Nĩũgegetie ngoro yakwa. Asante sana na thank you we ũgwĩtĩtie rwĩmbo rũrũ rwa Mama Edu, nderereka ngakĩhoka harĩa ũkĩrĩ nĩ wakorwo ũrĩ wa ũkĩamũkĩra rwĩmbo rwaku, kana request yaku loud, loud, loud and clear. Ithe hau ti hega? Ĩni ithaa rĩrĩ ritũ rĩa Mwĩgarĩko Live nĩ gũtiriha tũragĩtiriha. Nyina wa twana twakwa nĩ wanyendete ma, ona ningĩũrio nĩ ndakwendete na ngoro yakwa yothe, no ndĩirie memory tũkĩarangia nawe, tũgacirĩra cia rũciũ rwitũ na rwa ciana citũ. Ingĩũria kũrĩa wathire tondũ nokuonagwo gũkũ ũkĩerera. Nikĩkũmisi ndingĩaria ndanenda kuma njera ĩno ya wendo wa ihera. Toxic love. Thank you so much. Request ĩno ya Toxic Love kana wendo wa ihera tũgwĩtĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Rachel Jenga. No nĩ wega twambe tũgĩkũmenyithie mamwe ma marĩa tũgũkorwo tũkĩamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro, kũrĩa tũgũkorwo tũgĩthomerwo nĩ Ng'ang'a wa Njoroge wona ciahanda wega thaa 7 cia mĩaraho. President Ruto kwagithia kĩene arĩa maranyũrũria waki wa reri wa kĩrĩu, na makanika arĩa mathondekagĩra ngari ngirogoni gũkũ Nairobi marenda gĩceceni kĩu gĩthondekwo wega. Na watongoria a kĩama kĩa DCP kuorota President Ruto gũtheremia mĩario ya irumi na njino. Nyitanĩra na Ng'ang'a wa Njoroge wone ciahanda wega thaa 7 cia mĩaraho metha-inĩ itũ ya mohoro. Ndanehĩta mũno mbere ya maitũ na arata, magĩkanyona na ĩrĩkĩ makanjetha bata ndoro, manĩta kũrogwo mweri twathiraga tũtonetwo ngũnyitĩte guoko tũgĩtua matua moru. Ingĩhe ngoro kamweke ndĩmĩthikĩrĩrie ngaigua ndakũmisi mũno, ndahũthĩra meciria makauga nyume njera ĩno ya wendo wa ihera. Toxic love. Nĩkĩo nguga wendo ũcio nĩ wendo wa ihera, rĩmwe twĩ nawe nĩ ndakenaga ngonaga ta itagakua, rĩrĩa rĩngĩ twĩ nawe kamboeka mũno, ngaigua ta ingĩruma mũthenya ũrĩa twamenyanire nawe. Ingĩhe ngoro kamweke ndĩmĩthikĩrĩrie ngaigua ndakũmisi mũno, ndahũthĩra meciria makauga nyume njera ĩno ya wendo wa ihera. Toxic love. Gũthondeka watho wa gũtetera arĩa othe mahinyagĩrĩrio nĩ wendo tondũ ndanakanyuĩra gĩcũĩ karĩrita ngoro ciaga kũiguithania reke ituithanagio nĩ watho ingĩũria kũrĩa wathire tondũ nakuonaga gũkũ ũkĩrĩra Gĩkũmisi ndingĩaria ndanenda kuma njera ĩno ya wendo wa ihera. Toxic love. Asante sana mũndũ ũgwĩtwo Samido, request yuma ya kũmũthikĩrĩria wakwa wa Mwĩgarĩko Live mũthenya wa ũmũthĩ, na request ĩno yatũkinyithia rĩu wega thaa 7 yatigario ndagĩka 7 tu, na ndirenda gũkorwo ngĩgũtiga moko-inĩ mega mũno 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 makĩria ma wa mbui wa gĩthongo. Nĩ njũĩ nĩ gũkorwo na ihinda rĩega na nĩ njũĩ nĩ wendete tabarĩra ya gũcina nĩgetha Saturday yaku ĩthiĩ na mbere na gũkorwo ĩrĩ Saturday mzuri, Saturday smart, Saturday nice, na ngagĩkwendithĩria weekend ya kĩrathimo na mũthenya wa rũciũ ngagĩkũhoera Sunday njega na kiumia gĩkĩambĩrĩria kĩerũ ũkorwo na kiumia gĩa kĩrathimo. Tuma nawe njĩtagwo Wanjirũ wa Fausto gũtige na request ĩ haha ya ũmwe witũ Ngai tũkũrathime na gwĩke wega, na nĩ njũĩ twacemania mũthenya wa Monday tũgĩthererũka no tũgacokia ngatho na no tũkera Ngai nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũhe ihinda rĩngĩ. Ngũgũtigana na rũrũ kũnjĩtĩtie rwa Joy wa Macharia rũgwĩtwo Njamba Ceni yaku we. Ĩ tondũ niĩ rĩ request ngugĩte ngũthaka ciothe no mathaa maba makorwo makĩnganja, no mathaa nĩguo matietagĩrĩra mũthamaki, mathaa gũtirĩ mũndũ makoragwo marĩ magĩeterera, but we thank God nĩ twakorwo na show njega na nĩ twakorwo na ihinda rĩega. Unajua, ukiwa na payslip yako tu unaweza pata mobile loan ya hadi shilingi 1500 na personal loan ya hadi 9 million shillings. Jipange na Coop usoti ishu zako za chapaa. Tembelea tawi la Coop Bank leo. Cooperative Bank, we are you. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM, ceceni yaku na rũthiomi rwaku. Tena ni ati njamba ndakona na ma. Ndongerũtemithie ihiga-inĩ Ngaigua ngĩcaya ndege ya kũrĩa kana kũnyua Ona ũrugarĩ ndũkaigua ngĩgwĩta ũndeithie Njuge atĩ na niĩ ti njamba ndakuona na maitho Kanyitĩrĩire na thutha kũnyitĩte ciande Ikeno biũ ningĩ mũcirie na ũũgĩ Thenge no thenge ona wamĩthambia no ĩrĩ nunga Mũciĩ wa Tũgĩnotana. Rĩrĩa ndatũire ngoheta o ĩndĩ Ngĩkwĩrikagĩrĩria mwanake ndũkandige Arata komonaga kaya wangorokirie Ithe ndũire nduĩrĩire kamahũna ndimenye Njuge atĩ na niĩ ti njamba ndakona na maitho Kanyitĩrĩire na thutha kũnyitĩte ciande Ikeno biũ ningĩ mũcirie na ũũgĩ Thenge no thenge ona wamĩthambia no ĩrĩ nunga Njuge atĩ na niĩ ti njamba ndakuona na maitho Kanyitĩrĩire na thutha kũnyitĩte ciande Ikeno biũ ningĩ mũcirie na ũũgĩ Thenge no thenge ona wamĩthambia no ĩrĩ nunga Inoro FM ceceni yaku na rũthiomi rwaku. Mũciĩ wa Tũgĩnotana. Unajua ukiwa na payslip yako tu unaweza pata mobile loan ya hadi shilingi 1500 na personal loan ya hadi 9 million shillings. Jipange na Coop usoti ishu zako za chapaa. Tembelea tawi la Coop Bank leo. Cooperative Bank, we are you. Wambatĩire maĩ-inĩ ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Na nĩ ciarĩkia kwĩhanda wega thaa mũgwanja cia mĩaraho tũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ Ng'ang'a wa Njoroge. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Ĩno nĩ ceceni ya ũtugi notana Inoro ĩnĩ Inoro mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuagia tũhiũ Ici ti kuthini ũrĩa kũrĩ nũtoĩ Inoro ĩnĩ Inoro mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuagia tũhiũ Inoro mĩaraho. President Ruto kwagithia kene arĩa makoretwo makinyũrũria waki wa reri ya kĩrĩu. Makanika arĩa mathondekagĩra ngari mwena wa Ngurogo nĩ gũkũ Nairobi marenda gĩceceni kĩu gĩthondekwo wega. Na atongoria kĩama-inĩ kĩa DCP kuorota president nĩ gũtheremia mĩario ya irumi na njino. Mnajua tulielezwa ya kwamba na wengine wachache wakasema ile reli imekuwa reli to nowhere, We are now telling them it was never a railway to nowhere. Hakuna mtu anaweza kununua kitu cha bei ya juu, kumbe mchina anafanya kile kitu kwa bei ya chini. So it is madness to go on with the road transport for cargo for the railway. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ ũhoro ũrĩa wĩ wa mana nĩ wa wĩiguire hĩndĩ twĩrĩga kũrĩa tabarĩra ya Inooro na tũkiuga gũkũ barabara cia mĩkĩrĩti nĩ njũru mũno. Tũmere nĩ wega mũno tondũ nĩ tũraremereirwo nĩ kũhanda, no rĩu nĩ tuona mbegũ. Tuga county government of Nyandarua nĩ ĩra collaborate na Farm Link Marketing Board ĩrĩa ĩra facilitate akulima. Thaa 7 cia mĩaraho, amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe, Inooro FM, na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ anyũrũrĩtie andũ arĩa makoretwo magĩtetia waki wa reri ya kĩrĩu kuma kũrĩa mwena wa Naivasha gũthiĩ Gĩthumo nginyagia kũrĩa mwena wa mũhaka-inĩ wa bũrũri witũ na Ũganda, mwena wa Malaba. President oigĩte reri ĩyo ĩtanyĩte kũnyitithania wonjoria wa Kenya na mabũrũri ma Afrika ya irathĩro, arĩ nĩ hamwe na Uganda na DRC Congo. Kwaragia hĩndĩ ya kũrugũria waki wa reri ĩyo kaunti-inĩ ya Gĩthumo marĩ hamwe na mũrunawe kuma kũrĩa Uganda, General Yoweri Kaguta Museveni. Kwa watu wa Kisumu na watu wa sehemu hii, vile kiongozi wetu wa ODM alivyosema, mpango wa kusukuma hii reli kutoka pale Naivasha, mnajua tulielezwa ya kwamba na wengine wachache wakasema ile reli imekuwa reli to nowhere. We are now telling them it was never a railway to nowhere. It was always our plan that this railway was going to be a railway to prosperity. It was going to be a railway to the transformation of the Republic of Kenya. And the naysayers, the people who don't believe in the transformation of Kenya, we want to persuade them that it may take a little while. It may have delayed a bit in Narok, but today we are making sure that this transport corridor, this logistics corridor, is going to transform not just the East African community, but it is going to position Kenya, Mombasa, and the East African region as a region for economic transformation. Na ndũmĩrĩri-inĩ yake, President Museveni oigĩte ũkui wa mĩrigo kũhĩtũkĩra barabara nĩ mũhĩtũke nĩ mahinda, akiuga ũhũthĩri wa reri nĩguo wĩna umithio makĩria. Oigĩte barabara nĩ ĩkururagia mũno gũkinyia mĩrigo, ĩndĩ ũhũthĩri wa reri nĩ ũkũhĩka ũkui wa mĩrigo na makĩria magetha maigũ ta nyanya, waru, gatagatĩ-inĩ ka indo ingĩ. Itakosa soko. Hakuna mtu anaweza kununua kitu cha bei ya juu, kumbe mchina anafanya kile kitu kwa bei ya chini. So it is madness to go on with the road transport for cargo for the railway. It is suicide. Tunakuwa tunajiua sisi wenyewe, hatuweze kushindana kwenye soko za ulimwengu. Tukiuma Gĩthumo tũhũndũke gũkũ Nairobi, kũrĩa thirikari ya bũrũri ĩrĩ ngwatanĩro na thirikari ya mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ ciũrĩtio gũthugunda mĩtaratara ya kũng'ethanĩra na mogwati gũkũ mũciĩ ũyũ mũnene. Nĩ rĩtana rĩa makanika arĩa mathondekagĩra ngari mwena wa Grogon kũrũmĩrĩra hathara ĩrĩa mendekete gũtũngio nĩ mwaraho wa maĩ ma kĩguũ. Maya mokĩte rĩrĩa atongoria amwe marendekithia gĩceceni kĩu kĩa ũthondeki wa ngari igĩthondekwo na ikĩro cia iganda nĩguo kũhe mweke andũ ethĩ mĩeke ya mawĩra. Mwandĩki witũ gũkũ Nairobi, Sam Njuguna, nake agĩtũmenyithia ici. Kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ, gĩceceni kĩa ũturi wa ngari kĩa Ngirogoni gũkũ mũciĩ wa Nairobi gĩkoragwo arĩ gĩtugĩ kĩa mwĩhoko kũrĩ bamĩrĩ nyingĩ na iria endwa ao macinagĩra nyoka gũkũ, oro ũndũ ũmwe na onjoria angĩ arĩa maheanaga motungata kũrĩ mabundi aya. Ĩndĩ mwaka ũyũ gĩceceni gĩkĩ kĩrahobanĩrio nĩ kĩhuhũkanio thutha wa indo cia makiri ma mbeca kũhobanĩrio nĩ mĩiyũro ya maĩ. Huyu jamaa alitoka na hizi gari Bungoma akileta hapa ipigwe tu rangi alafu aende naye. Sasa kutoka hapo mvua imekuja imeharibu, kama tumeshafanya preparation tena ndio hii ingine. Sasa vile naweza sema juzi kwa magari tatu nashindwa vile naweza ongea. Mĩiyũro ĩyo na ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩonekana gũkũ mũciĩ wa Nairobi makĩria mweri-inĩ ũyũ ĩkoretwo ĩcũngĩrĩirie hathara na ũthũkangia wa wa ngari thĩinĩ wa gĩceceni gĩkĩ oro ũndũ ũmwe na hathara ya ikuũ ya amwe a arĩa maremathagĩra ũboco thĩinĩ wa gĩceceni gĩkĩ. Tuko na wale wameanza biashara yao juzi, mtu ameendea hata container huko Dubai ndiye ameleta, hata ijakaa hata mwezi hiyo maji imeingia, ameenda hasara. Ukiangalia hizo chuma zote zikikunywa maji zinakunya, zinapimwa kama scrap. Huyo mtu ameenda hasara, huyo mtu completely hata hataendelea. Mimi naongea kama chairman ya vijana hapa Grogon na tumepata shida mingi sana. Mvua ya kwanza tulijaribu kuongea na viongozi, hakuna kiongozi alituelewa. Ĩndĩ rĩu onjoria aya nĩmecokanĩrĩirie na kwambĩrĩria werũ mũtũrĩre wao. Atongoria thirikari-inĩ ya Nairobi makĩerekeria ũteithio mwena ũyũ magĩetha kĩhonia kĩgiĩ mĩaraho ya mahinda kwa mahinda. Mwaniki Kwenya nĩwe MCA wa wodi ya Nairobi ya gatagatĩ. What we are doing saa hii na county government ni kumake sure kwamba mahali maji inapotea kwa mto ichibwe chini na maji izuiwe kuja kwa mabiashara za watu, tuweze kupata a permanent solution. Tufanye ya saa hii na tufanye ambayo itakuja ya baadaye. MC ũyũ akĩendekithia thirikari kwarĩra mĩtaratara ya gũtigĩrĩra gĩceceni gĩkĩ nĩkĩagĩrithio na kũheo ikĩro cia kĩrĩu, kuona nĩ gĩkoragwo arĩ gĩtugĩ kĩnene makĩria harĩ gũtura mĩeke ya mawĩra bũrũri-inĩ. Hawa watu ni experts, wamejifunzia kwa hiyo kazi, na hawa hawafanyi kazi ya wizi ama ya ukora. These people must be considered. Naambia president na Sakaja na wale wengine wote, wale watu wako hapa Grogon ni watu wengi sana, very young men, watu wako na experience, we need to support them. Nĩ rĩtana rĩamũkĩrĩtio nĩ mbeũ njĩthĩ arĩa memathagĩra gĩceceni-inĩ gĩkĩ, arĩa onao mendekithĩtie thirikari ĩkorwo ĩgĩkinyanĩria ũteithio wa naihenya oro ũndũ ũmwe na kũrĩha hathara arĩa othe mahutirio nĩ mĩiyũro ĩyo. Wa compensate kwa wale waliumia. Tuko na wenzetu wale walikufa kupitia maji, tuko na wamama wa vibanda walikufa. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Tũthiĩ ũteti-inĩ kũrĩa atongoria kĩama-inĩ kĩa DCP kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru nĩmakũmithĩtie mũtongoria wa bũrũri William Ruto kũrũmĩrĩra mĩario ya irumi na njino ĩrĩa akoretwo akĩerekeria mũtongoria wa kĩama kĩu Rigathĩ wa Gachagua. Moigĩte president abatiĩ gũkorwo akĩarĩrĩria ciĩgiĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere hamwe na mathĩna marĩa magomeire Akenya handũ-inĩ ha irumi. Makĩaria gĩcigo-inĩ kĩa Moro hĩndĩ ya mĩcemanio na mũingĩ, atongoria acio moigĩte kũrĩ na tabarĩra nyingĩ cia mũingĩ irũgamĩte makĩenda ikwamũrwo. Oho ningĩ nĩmathingatĩte mbeũ njĩthĩ kwĩyandĩkithia tarĩki ya kura nĩguo makahota gũthura atongoria marĩ na cioneki cia bũrũri mwaka ũkĩte. Kuma kũrĩa Moro, Joel Kimani wa Njũgũna nĩwe mwandĩki witũ. Makĩaria marĩ taũni-inĩ ya Moro, atongoria a DCP mokĩrĩire president kumana na mĩario ya njino na irumi ĩrĩa akoretwo akĩerekeria kũrĩ atongoria a mũng'ethanĩro. Tunataka kumwambia rais amejishusha sana, amejipeleka chini sana. Yeye nafasi yake ya kuongoza taifa letu ni nafasi ya kikatiba ya kuunganisha wananchi. Anafaa kuwa mtu mvumilivu. Siasa lazima tusimame kwa mlengo wa kumkashifu na kumkosoa. Hiyo si heshima hata kidogo kama taifa. Maugite a Kenya makoretwo makiaga motungata makinyaniru kumana na kambeini cia tene kuma kũrĩ atongoria a thirikari makienda mũingĩ kũrutĩrwo wĩra ihinda-inĩ inini rĩrĩa rĩtigarĩte mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Tulisema tunafukuza nyoka na mayai yake, si ni kweli? Tunafukuza nyoka na mayai yake. Tukifukuza kasongo hata mayai yake hapa Nakuru tutoe yote. Tunasema tunataka maendeleo. Molo hatuna stadium, tuko na stadium molo hatuna. Molo hatuna drainage, tuko na drainage hapa hatuna. Hospitali iko na dawa. Barabara zetu ziko sawa. Kwa hivyo tunasema nini, waende wasiende? Ihinda-inĩ o rĩu no morĩtie aikari a kaunti ya Naikuru gũikarania na thayũ magĩkũmithia thirikari nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ ĩkoretwo ĩkĩenda kũmaima kĩhoto gĩa kwaranĩria na mũingĩ. Kando na mambo ingine yote, sisi tunasema tunataka mambo ya amani. Tunataka tukusema ya kwamba kila mtu ya Nakuru aishi Nakuru hapa kwa amani, na tunasema tuheshimiane, mtu yeyote auze chama yake, na tukana heshima na tukomae kisiasa. Tukae hapa before uchaguzi, siku ya uchaguzi na baada ya uchaguzi, kila mtu apatiwe ruhusa yake ya kuuza chama yake, na mtu asikuja hapa kuatishia, tutasimama na nyinyi. Na tunasema ya kwamba katiba yetu imenakiliwa vizuri sana, ya kwamba tuko na uhuru wa kuongea na yule mtu ambaye tunataka kuongea na yeye kwenda kujoin chama ile ambayo tunataka kujoin. Mbeũ njĩthĩ nao nĩ mathingatĩtwo kwĩyandĩkithia ta aikia a kura nĩguo gũkanyita itemi gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte harĩ gũtua matua ma bata ma bũrũri. Watu wote wachukue kura, ndio sababu siku ya kupiga kura twende tupige kura, hii serikali tupeleke nyumbani. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaũntĩ-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũmũthĩ nĩ mũthĩ wa kĩmabũrũri wa gwĩcũrania ciĩgiĩ ũramati wa mĩtitũ thĩ yothe handũ ya rũma na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mĩtitũ na marĩa matũrigicĩirie ndagĩtarĩ Festus Ng'eno oigĩte mwaka ũyũ mararongoreria itemi rĩa mĩtitũ harĩ wonjoria na ũgacĩru wa mũingĩ matũũra-inĩ. Akĩrĩa gĩthaka-inĩ kĩa Ororua kũrĩa kaũntĩ-inĩ ya Kajiado oigĩte mĩtitũ nĩ ĩcangagĩra harĩ ũkũria wa bũrũri kuona ndawa nyingĩ cia kĩmerera ciumaga kũrĩ mĩtĩ. Riboti-inĩ ya mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa ũmĩamũkĩra mohoro-inĩ maitũ marĩa mararũmĩrĩra. Ngucanio nĩ yumĩrĩtie gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ wa Gatũndũ ya mũhuro na atongoria ao nĩ kĩriga kĩa nũ ũbataire gũthondeka barabara cia matũũra-inĩ na aikari moigĩte nĩ manogetio nĩ gũikanagĩrio nĩ thirikari nene na thirikari ya kaũntĩ ya Kiambu gwakinya nĩ ũthondeki wa barabara icio. Ĩndĩ mũmbunge JJ Kagombe akiuga onake nĩ ahũmĩte nĩ gũkuithagio mĩrigo wa barabara cia matũũra iria ibataire gũthondekwo nĩ thirikari ya gavana Kimani wa Matangi. Orĩtie mũingĩ gũtaũkĩrwo na wĩigĩrĩrĩki wa thirikari cia matũũra na thirikari ya bũrũri ĩrĩa arũgamagĩrĩra ta mũmbunge kũrĩa nyũmba-inĩ ya icirĩro. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Gũthũka kwa bara cia matũũra Gatũndũ ya mũhuro nĩ gũtumũrĩte ndereti gatagatĩ ka mũingĩ na atongoria igũrũ rĩa nũ wagĩrĩire nĩ gwaka bara cia matũũra kũrĩa mũingĩ matũũra-inĩ ngũrani makoretwo na thĩna wa bara cia kũingĩra makĩorota atongoria thirikari-inĩ nene na ya kaũntĩ ya Kiambu. Nĩ twamuĩte twĩ ta aikari tondũ atongoria nĩ mariganĩirwo nĩ ithuĩ, tũgacangana tukauga twĩturĩre bara tondũ tũgeretie gũkinyĩra Kagombe, twakinyĩra Kagombe arauga barabara nĩ ya Kĩng'ara, twakinyĩra Kĩng'ara akagucanĩria akauga barabara nĩ ya Kagombe, rĩu tũkarigwo harĩa tũgũkorwo. Rĩrĩa anga ndaciarirwo bara ĩno ĩtũraga ũguo ndiona rĩrĩa yathondeketwo niĩ ngĩona ĩtũrĩte ũũ, rĩu ona tũngĩgakinya nĩ gwĩthondekera ũguo rĩ nĩ andũ manogete. Aikari makiuga atĩ ona thengia ya gũkorwo nĩ mathiĩte na mbere na kũrengwo magoti matiganĩte rĩu nĩ maraigua marekereirio makiuga atĩ marenda kuona ciĩko no ti ciĩranĩro. Kĩhea Margaret njĩtagwo Margaret Jambi. Niĩ nĩ ndĩrahoya nginya thirikari ĩigĩrĩrĩke ya kaũntĩ ta rĩu haha he bara itũ ĩtagwo ya Rũbia na bara ĩyo nĩ njũru biũ, in fact ona ndũngĩthiĩ na nduthi na ndũngĩthiĩ na kĩ. Nĩ ndĩrahoya mũhecimiwa witũ igĩrĩrĩke na tũthondekere bara ĩyo. Ũndũ ũngĩ street light tũtirĩ na nĩ ndĩrona kũndũ kũngĩ nĩ arathiĩ na ena solar lightings, nĩ tũngĩhoya atũhe ona. Ĩndĩ mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Jiji Kagombe akĩorota atongoria thirikari-inĩ ya kaũntĩ ya Kiambu nĩ kĩrĩa augĩte atĩ mahinda kwa mahinda nĩ gũkuithagio mũrigo wa waki wa bara cia matũũra rĩrĩa arahang'ĩra barabara cia thirikari nene. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ ũhoro ũrĩa wĩ wa mana nĩ wawĩiguire hĩndĩ twĩrĩga kũrĩa tabarĩra Inoro na tũkiuga gũkũ barabara cia mĩkĩrĩti nĩ njũru mũno, na ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ nĩ ĩrahinyĩrĩria thirikari nene tondũ mbeca iria ciagĩrĩirwo gũkorwo ci cia kũ maintain bara ici cia rami cirathiĩ mĩkĩrĩti-inĩ, na rĩu ũgakora mbeca icio nĩ iraga tũgakorwo tũtirahota kũihũria marima rĩrĩa magĩa rĩrĩa kwagĩa na marima ta rĩu kwĩna mbura ũguo ũmenye nĩ gũkũgĩa marima bara ici cia rami. Kĩũria kĩnene arĩ kana mũingĩ nĩ ũtaũkĩirwo nĩ wĩigĩrĩrĩki wa thirikari ici cierĩ. Wakiri Maina Kamunya nĩ aratarĩria. Mũkenya nĩoĩ wĩra wa andũ arĩa athurire mwena-inĩ wĩgiĩ gĩsiasa, nĩoĩ wĩra wa gavana wa siasa nĩ ũrĩkũ, nĩoĩ wĩra wa mũmbunge wa siasa nĩ ũrĩkũ, na nĩoĩ wĩra wa MCA wa siasa nĩ ũrĩkũ. No rĩrĩa gũka nĩ wĩra wĩgiĩ maendeleo development, hau nĩho Akenya aingĩ matataũkagwo wĩra wa gavana nĩ ũrĩkũ, wĩra wa mũmbunge nĩ ũrĩkũ, na wĩra wa MCA nĩ ũrĩkũ. So ũgakora atĩrĩrĩ, atongoria aya rĩ nĩ marorĩra wĩra ũrĩa wĩ wao, na nĩ tondũ nĩ moĩ mũkenya wa kawaida ndoĩ wĩra wao wa kĩmaendeleo nĩ ũrĩkũ rĩ, eventually mũkenya akaga kuona maendeleo marĩa magĩrĩire. Ngiribotera ceceni ya kwĩna Inoro FM kuma Gatũndũ kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Inoro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tũtirihĩre kũrĩa Nyandarũa kũrĩa kũrarĩ na gĩcanjama mwena wa Kĩganjo Kaimbaga kũu nĩ Karau thutha wa aikari arĩa marekinyĩtie wabici-inĩ cia cibũ wa itũra rĩu kũheo mbeũ cia kũhanda Gũtharana mbeũ icio kĩundutho. Mbeũ icio iria nĩ ũteithio kuma kũrĩ thirikari ya kaunti ya Nyandarua ciratanyĩtwo kũheo andũ arĩa akũrũ o hamwe na arĩa marĩ na mawathe, ĩndĩ kĩrĩndĩ kĩnene kĩa aikari kĩreyumĩria na gũthararia mĩhang'o ĩyo. Mwandĩki witũ Simon Ngure nĩ areyoneire gĩcanjama kĩu. Mĩhang'o ĩrĩa yambĩkĩtwo nĩ thirikari ya kaunti ya Nyandarua kũheana mbegũ cia kũhanda kũrĩ andũ arĩa akũrũ na arĩa marĩ na mawathe mwena wa Kaimbaga Olkalau ĩragũmĩirwo nĩ gĩcanjama thutha wa kĩrĩndĩ kĩnene kĩa aikari kwĩyumĩria na gũtharana mbembe icio. Minista wa ũrĩmi kaunti-inĩ ya Nyandarua Eliud Mĩrĩng'ũ na mũrũgamĩrĩri wa aruti a wĩra Peter Thiari magĩkora gĩcanjama-inĩ kĩu. Erĩ acio maracũngĩrĩirwo nĩ gwĩthara na gũtigĩra MCA wa Kaimbaga Mwangi Nyaga ũigĩrĩrĩki wothe wa kũheana mbembe icio. Na so far so good, nĩ hotete kũheana wega gũtarĩ na tacuici. Ũrĩa ndamerire nĩ tũgũthiĩ na mbere kũma support na mbegũ na maũndũ marĩa mangĩ mothe akulima mendaga, nĩguo tuone atĩ Nyandarua, tondũ indo iria tũdipendaga nacio mũno nĩ gũkũrĩria bũrũri wa Kenya irio, ithuĩ tũbindaga Nairobi na bũrũri wa Kenya, nĩ twagĩa na production njega ĩratũhũnia ithuĩ, tũkamba kũhũna nda na tũkahota kwendia indo iria ciatigara nĩguo tũkona mbeca. Ona kũrĩ o ũguo, MCA ũcio nĩ arahotire kũrũgamĩrĩra mĩhang'o ĩyo na thĩna mũingĩ, akiuga ũteithio ũcio nĩ ũrakinyĩire gĩcunjĩ kĩnene kĩa aikari arĩa maratanyĩtwo kũgunĩka, na akoria aikari kũgĩaga na ũhoreri rĩrĩa maramũkĩra ũteithio ta ũcio. Aikari arĩa maragunĩkire na ũteithio ũcio nĩ maraũkenereire, makiuga aingĩ ao matirarĩ na mbegũ cia kũhanda kumana na thogora wa igũrũ wa mbegũ mwaka ũyũ. Ũrĩa tũngiuga nĩ gũcokeria mheshimiwa witũ ngatho Mwangi wa Nyaga hamwe na thirikari ya Badilisha gavana witũ, tũmere nĩ wega mũno tondũ nĩ tũraremereirwo nĩ kũhanda no rĩu nĩ tuona mbegũ. County Government of Nyandarua nĩ ĩra collaborate na Farm Link Marketing Board ĩrĩa ĩra facilitate akulima na mbeca cia gũkũria mĩmera ta mbembe, waru na mũno mũno horticulture. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thaa 7 ĩrahĩtũkia ndagĩka 17. Riboti ĩyo ya mwandĩki witũ Simon Ngure kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩyo yatũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Nĩ ngũhũndũka na matemo wona ciahanda thaa 8. Njĩtagwo Ng'ang'a.